Yes, ngatho cia mwanya muno mwiriri wa Kikuyu Online Media arĩa othe tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkĩrĩ gũkũ mwena wa Murang'a kũndũ gũkaine ta Keno Kimorori Stadium, na nĩkuo tũgĩcerete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ kwĩna igongona rĩnene mũno rĩharĩrĩirio mũthenya wa Sunday. Warũna nĩ kĩ we? No no ũgĩũka haha rĩu ningĩ, rĩu ningĩ ndaigua mogweta Kĩmorori, ndaigua ta ndahuta. Mwĩrori, tũgũkorwo tũkĩenda kũrakĩenda gũkĩo tũkĩaranĩria na mũndũ kĩũkaine ta Ngaruiya Junior tondũ nĩwe ũkĩrĩ na igongona gũkũ mũthenya wa Sunday, na Warũĩnũ nĩ akĩrĩ haha tũtamwĩtĩte. Ndũgũkĩmageithia, geithia andũ, geithia andũ. Na ona nĩwe gũtwĩtĩra mheshimiwa. Geithia andũ. Hatirĩ na thĩna, andũ a Ngai, ngwenda kũmũgeithia. This is our content creators, we love you so much. Inyuĩ mũrĩ andũ arĩa monaga kaũndũ kega mũgagatambia mũtarĩ na ũru. Koguo rĩ, itaneta Ngaruiya rĩ, nyambe ndĩmũcokerie ngatho. Nĩkĩ ũrakĩndeng'eria ta kĩrĩa gĩa kũiya? Eh, ta kĩndũ kĩrĩa ĩtagwo ndũ? Gĩtũcokerie ngatho. Rĩu rĩ, ndamũcokeria ngatho ta nduthi ya kũiya. Ndamũcokeria ngatho, content creator, nĩ wĩra mwega. Ngwenda na gĩtĩo gĩkĩ njĩte one and only, our own Mũheshimiwa Ngaruiya Junior, na mũthenya wa rũciũ nĩ wega ũmenye atĩ Mũgĩre. Mũheshimiwa. Mwĩrori, pole sana, Warũĩnũ nĩ agĩkorwo akĩingĩrĩra nao DPP agũkorwo akĩgeithania o Mũheshimiwa Ngaruiya Junior agĩkinyaga haha ũguo. Ndenda ũkorwo wageithania, ndĩmwĩra niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa, nĩ handũ na Chuma Moto TV, na ũkĩgeithania nĩgetha ũtũnyitĩre mũgeni Ngaruiya Junior ũkaikĩngĩgira haha gatagatĩ. Yes, ngatho cia mwanya eroreri aitũ othe na ũrĩa mwagĩkĩigua tũkĩrĩ na Mheshimiwa Ngaruiya Junior ũrĩa akĩrĩ na igongona inene rĩa gũgĩkorwo agĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩ nĩ rĩa kĩ gũkũ thĩinĩ wa Kimorori Stadium. Karibu sana, Mheshimiwa Warũ. Nĩ rĩu ndũgũgĩthengera Mheshimiwa. Ũka haha gatagatĩ tige. Ĩni. Ĩni. Ũhoro. Warũĩnũ nĩ ambia gũthondeka maũndũ. Warũ ĩno. Ĩ. Ah, yes, kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Ndĩrenda ũkorwo ũkĩgeithia andũ aya na ũkĩnji introduce. Ah, niĩ ndĩ mwega mũno na ndĩ thayũ mũingĩ mũno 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 na ndĩ mũkenu mũthenya wa ũmũthĩ. Reke njogoke haha ũguo. Ĩĩ, haha ũguo nĩgetha ngĩtigĩrĩre atĩ ũhoro nĩ wagĩra. Mwakĩona twĩna Warũinũ na nĩwe ndagĩtigĩire kũgwa. Andũ maugaga nĩ gũbanga mwabangaga. Na Warũinũ Warũinũ ndimenyanagia ũrĩa gekangaga. Harĩa hangenirie nĩ harĩa agucirie metha. Rĩu hau nĩho hanjakire, but mũndũ agĩkũra rĩ, Ngai amũgeragĩria njĩra nyingĩ nake enda gũkũrathima, akũhea njĩra nyingĩ mũno cia gũkũrathima. Nake na tondũ nĩ Warũinũ ahana gĩthima kĩrakunũka, maĩ macio matemaga njĩra handũ hothe nĩgetha maumĩre monekane. So mũthenya ũmwe o arĩa ũigua makiuga ũhoro wa Warũinũ magakora Warũinũ nĩ mũndũ mũnene mũno na mũndũ wa bata mũno. So nĩngenaga nĩ Warũinũ. Tũtarĩ tũraingĩra irio cia Warũinũ, tũgetha ũtwĩre kana nowe ũgĩbangĩte igongona, no gũtwĩra nĩwe ũrakĩmũcagũrire agĩbange nĩkĩ, na nĩwakĩona nĩ agĩtuĩkĩte, marakiuga nĩ atuĩkĩte ta aibu wa Oh, rais. Reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ gũkorwo e mũnene bũrũri-inĩ ũyũ ta Warũinũ. Warũinũ ũguo nĩguo ndahanaga. Ndũretigĩra eke kĩũndũ? Aca, ũguo nĩguo ndahanaga. Handũ hothe ndaingĩra ndainaga, ũgakora andũ othe marauga Ngaruiya, Ngaruiya, Ngaruiya. No ũmũthĩ Ngaruiya ũcio rĩ, mamũhete at least Ngai nĩ atũmĩte ngĩe na rĩtwa. Thaa ici na nĩ mũheci na no ararũgama. Na Ngai no Ngai, tondũ nĩwona rĩu nyingĩ Ngaruiya no mũheshimiwa nĩ ũndũ wa gũcera na heshimiwa acio, Ngai agatũringĩra kĩama. Good. Rĩu gĩtũmi gitũ tũke haha ũguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwanjetha. Ĩĩ, twagwetha. Na tuoka haha ũguo. Nĩ Sunday kũrĩ na igongona inene mũno, no kaire tũkinye hau rĩ, no nginya twambe tũhutie maũndũ merĩ matatũ megiĩ ũteti, tondũ ũrĩ o mũteti. Na kĩũria kĩa mbere kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ, we rita rĩa mbere ona andũ makũĩ atĩ warĩ na ndũgũ mũno na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa the former deputy president Rigathĩ wa Gachagua. Na kuma rĩrĩa gwagĩtuĩkire ndwakĩheirwo wabici atĩ hau nĩho wagĩkire atĩ wakĩũranirwo nake. Ũcio nĩ ũhoro wa ma? Gwĩkaga ũguo ĩ, mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa, ndikuga nĩ thũ yakwa, nĩ mũrata wakwa na njĩra nene mũno. Na mũthuri ũcio moko-inĩ make marĩ na kĩrathimo gĩakwa, na rĩrĩa kĩrathimo kĩu gĩakwa kĩaregire gũkinya, mũndũ nĩ ecaragĩria ũngĩona kĩrathimo kũ, ũngĩmathĩra kĩrathimo kũ, tondũ rĩrĩa akĩranĩire maũndũ maingĩ mũno makwa, ngĩambatio level ĩngĩ itoĩ ũrĩa ĩhana, makĩnjiga kĩlevel kĩngĩ kĩho we, na kĩlevel kĩu ũraigwo na ciugo cia maheni, na ciugo cia kwĩrwo atĩ Ngaruiya akinyĩte level ĩno, Ngaruiya e wabici ĩno, Ngaruiya ekĩte ũũ. So even ona inyuĩ rĩ, mũkĩenda ũteithio kana arĩa angĩ makĩenda ũteithio ndĩmateithĩre, magakora atĩ ũteithio ũrĩa andũ acio marenda ndirahota kũmateithia. Ngĩkora thĩinĩ wakwa nginya ndwari nĩ ndagĩa, ngĩkora thĩinĩ wakwa nĩ ndakoma thibitarĩ. I think you remember hĩndĩ kwarĩ na mbica ndĩ thibitarĩ ngomete meciria, tondũ mami nake nĩ mũrwaru na niĩ meciria makwa namo ndĩna thĩna nĩ mami, ndĩna thĩna nĩ andũ thimũ nyingĩ kũhũrĩra marenda nĩmateithie, ĩgakora thĩna ũcio nĩ wani affect. So rĩrĩa twarĩkirie kũhurũkia mami rĩ, ngĩona rĩu ũhoro wa mami nĩ wehera na egũkĩhurũka nĩ ahurũka. Ngĩoya nyingĩ meciria maya mangĩ nyingĩ ma andũ tũteithie, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ kĩna nĩ twatunyirwo, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ ũũ nĩ twatunyirwo, na wĩna obici igĩrĩ, obici no itũteithie. Ngatwarĩra mũthuri ũcio, ndatwarĩra mũthuri ũcio still akaga gũteithia. Na arĩa nao rĩ mena kĩrĩgĩrĩro tondũ nĩ merirwo Ngaruiya nĩwe ũngĩka atĩa, nĩwe ũngĩmateithia. So to me nĩkĩo ndonire atĩrĩrĩ, kaba njeherie rũthingo rũrũ rwekĩrirwo ĩ, kaba njeherie kĩũndũ gĩkĩ gĩekĩrirwo ĩ, njuge o rĩmwe niĩ obici ici ndirĩ, ici cieranirwo na maheni, ici cieranirwo atĩ ndĩcio, ngiuga o rĩmwe niĩ ndirĩ obici icio, ngiuga ũrĩa gĩgũthonga gĩthonge, kĩenda gũte nĩ gĩte, kaba njuge o rĩmwe atĩrĩ niĩ ndirĩ. So mũthuri ũcio niĩ arĩ mũrata wakwa, no rĩrĩa niĩ ahenanĩirie na maikoroboni-inĩ, ngĩambia kuga rĩu mũndũ ũyũ nĩanjĩka ũru. Twathiĩ Naikuru akiuga huyu Ngaruiya ndiye anabeba dari ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Ngaruiya huyu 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 Ngaruiya huyu huyu, nyinyi watu wote wa Nakuru, mkitaka kuenda kwa rais na mkitaka appointment ya rais ni huyu Ngaruiya. Na tũrĩ hau ha appointment, No ũcio wothe warĩ ũhoro wa maheni. Na hau ha appointment, by the way rĩ, Yes. Hau ha appointment ya gũthiĩ nginya State House, tondũ we nĩwe tũiguaga watwaraga nginya aini angĩ State House, kaĩ we ũtagĩteithĩkĩire hau? Ithuĩ tondũ ona ũkĩaria nĩ ugaga we nĩwe ũmatwaraga State House. Point yakwa yarĩ atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ augire atĩrĩ, gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ tagĩcoka. Meciria makwa nĩ marĩ atĩ nĩ tũkũhota gũteithia aini aitũ, tũkũhota gũteithia aini ũhoro wĩgiĩ music copyright, tũkũhota gũteithia aini ũhoro wĩgiĩ skiza, nĩ tũkũhota gũteithia aini ũhoro wĩgiĩ YouTube. Na still tũkĩaria na mũndũ gwĩtwo mũrata wakwa gwĩtwo Dennis Itumbĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo skiza, tũkĩaria nake ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo YouTube. So niĩ nĩ ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno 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 atĩ nĩ tũkũhota gũteithia aini acio. So ona ngĩthiĩ kuo rĩ, na ngĩthiĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo rĩ, nĩ ndamenyaga atĩrĩ, nĩ niĩ kĩhonge kĩa wĩini thĩinĩ wa thirikari ĩno ya William Ruto, nĩ niĩ ngũhota kũnyita aini aya tũhote kũmateithia. So to me mũndũ ũyũ acoka ahũthĩra kanua gake gũkorwo atĩ ũguo arauga tiguo, wanyita ndoka na gũkũ thutha wa hema rĩ, tiguo, no gũkũ maikoroboni-inĩ rĩ, gũkerwo nĩguo, wanyita. Rĩu niĩ aini ona twagĩa na mũcemanio twaikara thĩ nao, ndoya agenda ciao ndacitwara cigathiĩ ikagũthwo, ndamatwarĩra haha cigathiĩ ikagũthwo. Ndaikara atĩ nĩndanyita aini tũbange kaũndũ kega, ngaigua nĩ karabangĩtwo kangĩira, wanyita. Ngĩona ũyũ nĩ ũrimũ, ũyũ nĩ wana, hatirĩ bata ũkoragwo wĩ harĩa mbere, ũroneka wĩ harĩa mbere na hau mbere wĩho kĩmwĩrĩ, no tiguo kũrĩ. Na aini aya ndatwakĩonire ta rĩu hau hagweta haini mũndũ ta Muigai nĩ akĩheirwo gĩturwa kĩu mena mũndũ kĩngene ta Njogu wa Njoroge nĩ akorwo agĩtetera. Mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge rĩ, bũndi ĩrĩa aheirwo hatirĩ kĩndũ ĩmũteithagia. Muigai ateithagio nĩ ũini wake, tondũ bũndi ĩyo athiaga maita matatũ, na bũndi ĩyo gĩikaro nĩ 20,000. So 20,000 bũndi ĩyo rĩ, coke maita matatũ rĩ, nĩ ngiri mĩrongo igana 6. Mwaka rĩ, ĩikaragwo ta maita matatũ, wanyita. Muigai kĩrĩa kĩmũteithagia nĩ ũini wake. Muigai kĩrĩa kĩmũteithagia nĩ kũrĩa guothe araina. So ti atĩ nĩ bũndi, na bũndi ĩyo still aheithirio nĩ mũndũ ũyũ. Wĩra ũrĩa Muigai arutire rĩ, nĩ mũnene mũno gũkĩra bũndi ĩyo. Nĩ ũgũtũrĩte tume hau, nĩ ũgũtũrĩte nĩ ũrakĩ aspire kũrũgama kũrĩa mwena wa Subukia, na gũkĩrĩ na ciũria nyingĩ gĩkoretwo igĩthiĩ na mbere gũkũ online ciĩgiĩ we kũrũgama. Reke nyambe njeherie waru ĩno nĩgetha hote kũrũgama haha, toka haha ndige gatigatiredi. Ĩndo wega ũkauka. Nĩ nguoire nĩgetha hote gũkũigua wega. Ehe. Nĩ harĩa nĩ ũrakĩrũgama, nĩkĩ kĩrakũgucĩrĩria kũrũgama? Nĩ gũkorwo rĩngĩ ũgĩtembea na waheshimiwa, kana rĩngĩ nawe ũrakĩenda gũgĩthiĩ gũgĩtuĩka ta waheshimiwa, ta rĩngĩ tondũ kũringana na ũguo wakĩaria we nĩ ũrakĩonekana ona ũngĩrakĩrĩ mwena wa gũkĩhagũra Gachagua? Okorwo arĩ mũmbunge. Nĩ tuge korwo ndĩrarĩ mbunge ĩyo rĩ, mũndũ aroraga kĩhoto, kĩhoto mwanya na fitina mwanya. Mũnya aroraga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmi, wanyita, nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ mũndũ ũyũ nĩ ũramũhagũra, wamũhagũra nĩkĩ? Mbara ĩno yothe nĩ yake. Wanyita? So to me, korwo ndĩrarĩ thĩinĩ wa mbunge ĩyo, at least nĩ ũngĩikarire thĩ wĩcirie na gĩtũmi gĩaku we mwene. Ũngĩka ũũ nĩkĩ? Baida ya ũũ nĩkĩ? Wĩna ma tondũ arĩa makĩrĩ kũu aingĩ matinarora kĩhoto, aingĩ ũkĩrora mararoria kawareti. Ndingiuga tondũ ũguo ndiũĩ kana nĩ ũma kana nĩ kwa kĩna wareti kana gũtirĩ. No niĩ kĩrĩa niĩ njũĩ na harĩa niĩ ũngĩnjũria ngwĩhe ũhoro wa mũthuri ũcio nĩ atĩ to me ngoro yakwa nĩ yarĩ na mbara mũno nĩ tondũ William Ruto niĩ ndaikarĩte nake mĩaka 4 itekũrora mbia. Niĩ nĩ hinya mũno kũrora mbia na andũ aingĩ mũno no makwĩre niĩ nĩ ndĩtũmaga mũno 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 mũno. So niĩ ti mbia ndarorire, ti mbia kũrora, aca. Ũngĩkenda wega mũtũrĩre waku ndũkanaige mbia mbere, ũngĩiga mbia mbere nĩ wathira. So kũrĩ niĩ, niĩ ndigĩte mbia mbere thĩinĩ wa mĩaka yothe tũikara na William. Thĩinĩ wa mĩaka ĩno ndekĩra William Ruto niĩ ndihatũ njigĩte mbia ona ha. Kĩrĩa niĩ ndekire nĩ royalty ya ngoro yakwa. So niĩ kĩrĩa kĩandurire harĩ mũthuri ũyũ nĩ royalty yakwa kũmĩgũtha. Wanyita? Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩrutanĩirie gũkũ kũnjũgu ũnjũgu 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 ũcoke mũndũ oke akwĩre nĩ waruta wana. Na rĩu Ngaruiya ngũrie atĩrĩ, ũrauga ndũigĩte mbeca mbere, na rĩu nĩwona gũkĩaga kũiga mbeca mbere nĩkĩo kũragĩtuĩka ũkorwo na depression. Gũtirĩ handũ kaĩ he handũ mũndũ akona nũ ugĩte ũguo. Nĩwamenya wauga tondũ ndwakĩheirwo mawĩra nĩ wakĩhendirio rĩ, na obvious nĩ mbeca rĩ. Actually ĩyo nĩyo ngĩanyitire, nĩyo ngĩanyitire but nĩ ũndũ wa meciria. Na nĩ ngĩanyitire still nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ, cancer ĩrĩa mami arwarĩte rĩ, nĩ ndĩretha ũteithio. Ũrĩa cancer ĩno ĩngiuma na mũtumia ũcio ndamwendete mũno. Wanyita? Na wĩna meciria ma andũ angĩ nayo thimũ ndĩrahora. Thimũ no ĩratinda ng'ii, Ngaruiya tũteithie, Ngaruiya tũteithie, Ngaruiya twĩkĩre. Na nĩ ũrenda kuonia andũ atĩrĩrĩ, ũũ kwerirwo nĩguo kũhana. Wanyita? Ndũrenda kwĩra andũ gũtirĩ, tondũ wahota gũkiuga gũtirĩ, na ũkorwo rĩngĩ nĩguo ũbangĩirwo ĩ, ũcetũre kakara karĩkũ? Kakara karĩa. So rĩrĩa niĩ ndonire kakara gaka ti ka ma rĩ, ah, ngĩona njuge tiguo. Na nĩkĩ kĩrakũgucĩrĩria rĩngĩ kũrũgama kũrĩa mwena wa Subukia? Wa mbere Thubukia itũ rĩ, ĩ wondi, ĩ wondi 3. Na thĩinĩ wa Thubukia niĩ rĩrĩa njerete na atongoria, Thubukia itũ he maũndũ maingĩ mũno ĩtarĩ. Wa mbere, Thubukia itũ hakinya nĩ thitima, 40% ya Thubukia nĩo me thitima, 60% matikoragwo. Niĩ nĩ njerete na mbunge ingĩ mũno ngona ũrĩa mekaga, manjĩta kũina ngaina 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 ngaina, no ndaina ndarĩhwo ndehera rĩ, nĩwanyita, mũmbunge ũcio agatigwo agĩteithia andũ ao, nĩwanyita. Kũrĩa gwitũ mũmbunge rĩ, ndiũĩ gĩtũmi tondũ hakinya nĩ transformer nĩ gũcera na waziri ũmũhe transformer, nĩwanyita. Wakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ nĩ gũcera na rũhonge rwa maĩ, ta rĩu gwitũ kwĩna ndemu ĩ hau, hĩndĩ ya Uhuru yatigire ndemu ĩngĩ na maratathi, contractor makĩnengerwo, engineer makĩnengerwo, no gũbuata. Na gũbuata rĩ, andũ aingĩ arĩa aingĩ mateithĩkaga rĩ, mateithĩkaga nĩ gwĩtũma. Ũrangĩte point ĩyo? So ambunge aingĩ mateithĩkaga kwao, mateithĩkaga nĩ gwĩtũma kũrĩ waziri ũyũ, mateithĩkaga gwĩtũma kwĩ mũthamaki wa bũrũri, na mateithĩkaga nĩ gwĩtũma kũrĩ mũnini wake. Nĩwanyita? Mũndũ witũ ndũkamuona mĩcemanio ya mũtongoria wa bũrũri, ndũkamuona mĩcemanio ya mũnini, ndũkamuona kũrĩ mawaziri, tũgũkĩrutĩra kũ barabara? Nĩwanyita? Tũgũkĩrutĩra kũ maĩ? Gwitũ Thubukia kwĩ maĩ me mũrĩo mũno manyuagwo nĩ andũ metagwo a Catholic, nĩkuo gwĩ ciraini. Nĩwanyita? Andũ maumaga ng'ongo na ng'ongo Eldoret moke nĩgetha maĩ macio manyue maĩ macio. Maĩ macio tondũ Thubukia ĩrigicĩirio nĩ irĩma ũũ rĩ, no kũmatega. Maikũrũke mũciĩ kwa mũciĩ. Gũtirĩ kũndũ kwĩ nyanya thaka ta Thubukia. Gwitũ Thubukia nĩkuo kwĩ nyanya ĩrĩa the best. Gũtirĩ kũndũ nginya Nyandarua gũtingĩkũra mboga njega ta Thubukia. Korwo ũhoro wa ũrĩmi no wĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa Thubukia, na ũhoro ũcio no wĩkĩrĩrwo nĩ mũtongoria ũrĩa mũmbunge ũthurĩtwo kuo. Nĩ ũthiaga kũu? Thubukia? Ĩĩ, akĩrĩ mũciĩ. Akĩrĩ kuo njakĩte na nĩkuo gwitũ. Ndĩroria kĩũria kĩu tondũ thaa ici twĩ gũkũ Keno na nĩkuo ũrekĩra igongona, na igongona rĩaku okorwo ndĩra understand nĩ rĩa gũ celebrate 20 years. Yes, 20 years. Industry. Yes. Nĩkĩ gĩtũmi gĩa kwaga gũthiĩ kũrĩkĩra Thubukia? Na rĩrĩa rĩngĩ rĩarĩ Gatũndũ. Ĩĩ, rĩrĩa rĩngĩ rĩarĩ Rũirũ. Ĩĩ. O nginya rĩrĩa rĩu mũkũririkana? Ĩĩ, tũraririkana mothe. Ĩĩ, mũtikĩririkanĩte mothe tondũ rĩrĩ, kwĩ rĩngĩ rĩarĩ kũndũ gwĩtagwo Ndumberi. Ĩĩ, hena Ndumberi, hena Rũirũ. Ĩĩ. Na hena rĩrĩa wabangĩte gũka no ndiũĩ kana nĩ rĩahanĩkire. Na tiga rĩu rĩrĩ rĩa kũndũ gwĩtagwo gũkũ kũndũ gwĩtwo Keno. Na Naikuru. Na Naikuru rĩ, he hĩndĩ ndabangĩte Naikuru. Rĩa Thubukia nĩ Rĩa nĩkĩ? Thubukia nĩ rĩ? Rĩa thubukia nĩ rĩroka. Kana nĩ rĩa kwĩhĩtithia? We ndweterere rĩa thubukia rĩ, rĩa thubukia no kĩma nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu gwagĩkorwo gwĩ kwega. Cia thubukia mũtigane nacio. Gĩtũmi gĩa gwĩka gũkũ rĩ, tondũ Ngaruiya nĩ mũini wa bũrũri wa Kenya. Igũrũ rĩa gũkorwo ndĩna meciria ma kwenda gĩtĩ gĩa thubukia kĩa mũmbunge rĩ, Ngaruiya nĩ mũini wa bũrũri ũyũ. Niĩ nĩ ndĩ macambĩki Mũrang'a ĩno aingĩ mũno mũno mũno, no okorwo harĩ andũ makenete nĩ niĩ gũka gũkũ, nĩ macambĩki a gũkũ Mũrang'a. No nyita na kĩharo gĩkĩ is the best. Nĩo mendete Ngaruiya wao, maugaga Ngaruiya wao, nĩo mendete Ngaruiya wao gũka gũkũ thĩinĩ wa kĩgoco kĩu, thĩinĩ wa rwĩmbo rũu. After that ũngĩrora ta rĩu message ciakwa ndĩrona kũrĩ andũ a Mombatha maratwĩra twakũhoya ũrehe rwĩmbo rũu gũkũ Mombatha gwitũ. He hĩndĩ ndarĩ PCEA Mombasa, CK Mombasa, kanitha wa Idi, na kũihũrĩte ũguo Mombatha, tondũ Ngaruiya ti mũini atĩ wa thubukia ĩika, ti gacigĩrĩra ga thubukia. Ngaruiya nĩ mũini wa bũrũri wa Kenya, gũtirĩ kũndũ tũtangĩka. Nĩwanyita? No ũkorwo na twĩkĩte tũnonoka, kĩharo kĩrĩa wonaga Raila aihũrĩtie ũguo, no kũu no ngaihũria. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ngaihũria kĩharo gĩa Tononoka. Amen. Tondũ niĩ ndiaciarirwo atĩ njikarage gwitũ thubukia ya Raci. Aca, niĩ njiarĩtwo atĩ mũthenya ũmwe, ta reke ngwĩre kĩngĩ, nona Dubai, no ngetana rwĩmbo Dubai. Rwa kĩgoco. No ngetana kĩgoco Dubai. Nona mũthenya ũmwe no ũkamemerekia ndĩna kĩgoco kĩnene Amerika. Ah, good. Na niĩ nĩngakorwo kũu Amerika. Tũtigagĩkorwo kũu na ithuĩ. Twĩ hamwe na mũtikanatige mũmbi. Tũtingĩtiga Tiga mũmbi na gĩikaro. Mũtikanatige mũmbi. Mheshimiwa, tũgĩthiĩ na mbere. Na kairĩtu kĩho gaka ka Mũrang'a getagwo Nyarari. Nyarari. Nyarari ya Mũrang'a. Mũtikanatige Nyarari. Tũtingĩmatiga No nginya othe me memerekerie kũu. Yes. Tũgĩthiĩ na mbere Kaira rĩu tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ igongona rĩ. No nĩwanyita, no nĩwanyita atĩrĩrĩ, ta atĩ Ngaruiya ti mũini wa gacigĩrĩra ga gwitũ tu thubukia. Nĩwanyita? Thubukia nĩkuo mũciĩ, nĩkuo ndaciarĩirwo. No ndaciarirwo Ngai akĩhe favor ya bũrũri mũgima. Nĩwanyita? Atĩ no tũrũgame kĩharo kĩa Embu, no tũrũgame kĩharo gĩa kũndũ gwĩtagwo kũndũ gũgwĩtwo Mĩrũ. Nĩwanyita? Tondũ ndathiĩ Mĩrũ still no kumagĩrwo, tondũ atongoria Mĩrũ nĩ makĩndĩhaga nĩgetha nyine kwao. Koguo nĩ kuga makĩnjĩta nyine kwao rĩ, nĩ kuga nĩ ndĩ hinya kwao. Nĩwanyita? So nĩkĩo ndakwĩra ti atĩ Ngaruiya no thubukia tu angĩikara hau. Aca, Ngaruiya nĩ mũini, hakinya nĩ wĩini, niĩ ndĩ wa bũrũri mũgima na nĩkĩo rĩu ndĩ Mũrang'a. Yes. Ngwendaga gũkũria tondũ he andũ ũrarĩ na ũraria ũrauga atĩ rĩu deputy president ũrĩa wĩkuo kahinda gaka nĩ agũteithia aini mũno. Ndikĩũĩ kana he mĩswada ũgĩtwarĩte harĩa mbere ya gũgĩteithia aini aitũ. Ndĩna mũcemanio nake next week, nĩ tondũ wa aini. Reke ngwĩre kiugo kĩmwe. Mũthuri ũyũ ũrarĩhwo nĩ mũrata wakwa rĩ, ndarĩ na bendera na ndarĩ na kĩrauni. Na he mũthuri wĩtagwo Kamaru wanjĩrire atĩrĩrĩ, na mũrata wakwa wĩtagwo Bishop JJ anjĩrire atĩrĩrĩ, kĩrauni kĩhũthagĩrwo rĩrĩa gĩkĩ kĩ mũtwe. Na ũnyite kiugo kĩu. Rĩu mũndũ ũyũ nĩwe wĩna kĩrauni. Mũndũ ũngĩhota kũngamĩra kũrĩ aini ũhoro wa skiza ciao rĩ, nĩ mũndũ wĩkuo. Twĩ hamwe? Mũndũ ũngĩhota gũteithia rũrĩrĩ rwitũ thaa ici rĩ, nĩ mũndũ ũcio wĩna gĩtĩ kĩu. Tũbatiĩ gũcokanĩra ta rũrĩrĩ. Rĩu tũmũkore tũmwĩre atĩrĩ, basi nĩ wakĩrehwo nĩwe wĩho. Mathĩna maitũ rĩ, nĩmo maya. Mũndũ ũgwĩtwo Kindiki, thĩna witũ nĩ ũyũ, ũgũtũteithia atĩa? Wanyita, aini aitũ manegenaga nĩ tondũ wa skiza ciao. Safaricom ndiũĩ nĩkĩ matwaranaga nao. Aini aitũ manegenaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo YouTube. Nĩ atĩa YouTube, even ona andũ a content manegenaga nĩ YouTube. Nĩ atĩa tũngĩka YouTube itũ tũrĩhe wega? Nĩ atĩa tũngĩka YouTube itũ ya bũrũri wa Kenya tũtigĩre andũ acio nĩ mona kĩndũ kĩega? Nĩ atĩa tũngĩka? Rĩrĩa mafans maitũ ma download rwĩmbo rwaku hagatigwo kĩndũ gĩaku ũrathũkũma, rĩrĩa content ĩno mwekĩra rĩ, hagatigwo he kĩndũ mũrathũkũma, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ta rĩu we wĩkaga. Nguonaga tu o ũkĩũrũra gwetha content. Nĩguo content ĩyo ĩkũrehe mbia, na nĩkĩo ndĩna mũcemanio nake, na mũcemanio o wa aini. Nĩwanyita? Mũcemanio wa aini othe maikare thĩ marie hamwe. Ngĩrĩkia gĩikaro kĩu rĩ, nĩnjũĩ kwĩna gĩikaro kĩngĩ kĩa andũ metagwo content. Aitũ othe a Kenya. No othe nginya akĩrĩma. Maikare thĩ merane atĩrĩ, mathĩna manyu mamũgiaga nĩkĩ? Nĩkĩ mũngĩenda mwĩkĩrwo? Nĩwanyita? Rĩu ngiuga mũndũ ũcio nĩegũtũteithia rĩ, nĩ tondũ nĩ ndĩrarora, niĩ ndirarora na gũkũ thutha. Niĩ ndirarora rĩu inegene rĩrĩ we rĩu ũranegena. Nĩwanyita? We ũranegena nĩ royalty. Ĩrĩa wĩnayo, na kuo nĩ ndĩrenda mũthuri ũrĩkũ? Ũũ ũrathire no niĩ ndĩranegene kuga atĩrĩ, andũ aitũ megũteithĩka atĩa, aini aitũ megũteithĩka atĩa? Hau nĩho ndĩ. Aini aitũ mateithĩka, niĩ ndĩ sawa. Thubukia itũ yateithĩka, niĩ ndĩ sawa. Thubukia itũ mona thitima, niĩ ngũkorwo ndĩ sawa, tondũ ndĩna transformer ta igĩrĩ. Already hetwo nĩ PS, PS wa thitima ũgwĩtwo Alex. Alex ahete PA, ahete nyamũ ĩgwĩtwo transformer igĩrĩ. Transformer icio rĩ, niĩ gwakwa mũciĩ rĩ, kwĩna thitima. No arĩa megwĩkĩrwo transformer ĩyo thubukia rĩ, andũ acio ngoro ciao nĩ ciakena. Andũ acio matũra mũrana tũnyitĩra nĩ megũkena. Ũraheo transformer na nginya ndũĩ ũratuĩka mũheshimiwa. Rĩu ndũhorere we. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, wĩiguithanagie na andũ, wĩiguithanie na mũndũ wĩna thitima, wĩiguithanie na mũndũ wĩna transformer, wĩiguithanie na mũndũ wĩna maĩ, wĩiguithanie na mũndũ ũngĩkũhe borehole. Na borehole ici rĩ, nĩ cia thirikari, no nacio borehole icio ci cia thirikari rĩ, nĩ cia mũingĩ. Bora nĩ kũmenya ũrĩa ũgwĩka, wĩiguithanie na ũcio wĩna borehole. Andũ aitũ ta rĩu nĩwona gwitũ, tũtanakinya nĩ kuoya gĩtĩ, no nginya ndigĩrĩre andũ acio nĩ mona maĩ. Na nĩkĩo ũngĩnjĩra atĩ, ndũngĩnjĩra rĩu buate Gachagua, rĩrĩa Gachagua arorete bara ũũ nĩ gũthiĩ arathiĩ, ũnjĩre ndore na gũkũ, ngũthiĩ na gũkũ kwĩ mũndũ ũrĩa ũratonya nĩgetha andũ a gwitũ mateithĩke. Na Gachagua tondũ nĩ akorwo akĩoneka ke gũtũhe mwerekera rĩ, na we nĩ njũĩ ũrĩa mũrata na William Ruto, atangĩkorwo nĩ ndũgũ yanyu nĩ yagĩthirire. Niĩ mwerekera ũrĩa njũĩ rĩ, nĩ wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na mũndũ ũkĩũgene ta William Ruto kuma rĩrĩa akĩingĩrire hau nĩ akĩmenyaga wĩ mũini na no akĩũĩ aini aya angĩ. Hihi ũguo ũrakiuga atĩ Kindiki nĩ egũgĩteithia aini, we aregete kũmateithia nĩkĩ? William Ruto. Tondũ rĩrĩ, aini andũ akwa ũrĩa mateng'agĩra rĩ, nĩ amateithagia. Wanyita? Tondũ maragia ruga rĩo arĩa kũrĩa kwao. Aya gũkũ gwitũ Gĩkũyũ gitũ rĩ, nĩo ndĩna bata mũno nao. Aini aya gũkũ gwitũ. Na no tũteithirio nĩ mũndũ ũrĩa tũkuhĩrĩirie. No tũteithio nĩ mũndũ ũrĩa twaragia rũthiomi rũmwe. No tũteithio nĩ mũndũ ũrĩa tũrahota gũkinyĩra. Ta rĩu we rĩ, mwanjetha mwahũrĩra thimũ rĩ, ndamwĩra ndĩ Keno. Nĩguo? Ndĩ kĩharo-inĩ Keno. Ithuĩ mũtioka? Ithuĩ mũtiangora? Na ithuĩ ndirĩ haha? Wageti point yakwa? Nake ũyũ tondũ nĩ mũndũ ndĩrahota kũnyitia rĩ, nĩ mũndũ ndĩrahota kwĩra rĩ, ndũreke ndeithie andũ akwa contact. Koguo William Ruto nĩ tribal. Ndinauga nĩ tribal. Ĩĩ niĩ ndinauga nĩ tribal. Woria atĩrĩrĩ, woria atĩrĩrĩ, woria atĩrĩrĩ, William Ruto nĩ mũthamaki wa bũrũri, no ndauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie hakuhĩ rĩ, nĩ mateithĩkaga mũno. Nĩũrageti point yakwa? Tawe. Andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno nĩ mateithĩkaga mũno. So to me, ona arĩa me kũrĩa aini aitũ, arĩa andũ arĩa maraina na andũ arĩa me handũ heho, andũ arĩa me handũ heho mena talent ciao, haranindio mũndũ ũmwe ũngĩhota kũmateithĩria thĩinĩ wa mũberethi-inĩ ũcio. Nĩkĩo ndauga atĩrĩ, Kindiki ndarĩ haha. Ndũke ndĩiguithanie na Kindiki tũteithie aini aitũ. Na tondũ we nĩ ũkuhĩrĩirie William Ruto mũno, koguo Njoke nĩ ngũrie ũteithĩkaga kĩngĩ, mũno. njoke ngũrie kĩngĩ. William Ruto rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo ta rĩu Kindiki rĩ, nũ ũbatiĩ gũgũteithia makĩria wĩ Mũgĩkũyũ? Nĩ president tondũ wa rĩrĩ, tondũ nĩ president wa bũrũri mũgima. President wa andũ othe. Nĩwanyita? Rĩu niĩ ndirĩ bũrũri mũgima, ndĩ haha harĩ mũndũ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie mũno. Mũndũ ũrĩa ũtũkuhĩrĩirie mũno rĩ, thĩinĩ witũ Mũgĩkũyũ rĩ, nũ wĩ gĩtĩ-inĩ thaa ici? Hatirĩ. Nĩkĩ? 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 Nĩ wagema, nĩ wagema onake. Nĩ Kindiki. Andũ makiuga, namenya andũ makiuga makeherio president, the president magĩthuurwo. Rĩu kĩrĩa wĩnakĩo rĩ, abũthĩke. Kĩrĩa wĩnakĩo rĩu, nĩwona kaũndũ kau ka ga gũkorwo atĩ meciria maku marĩ ona kũrĩa, ndũrĩ ũrathama. Nĩwanyita? O rĩrĩ nĩ gũthamĩtwo na nĩ gũthiĩtwo. O rĩrĩ gathabarĩ nĩ kambĩtie gũthiĩ. Mũndũ ũrĩa ũtũkuhĩrĩirie thĩinĩ wa Mount Kenya witũ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kindiki. Ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thirikari, nĩ kũrĩ cibũ. Nĩwanyita? Nĩ kũrĩ mũnene wa cibũ. Nĩ kũrĩ county commissioner, nĩ kũrĩ DV, nĩ kũrĩ honge. Ndũngĩhota gũkinya he county commissioner na thĩinĩ wa gacigĩrĩra ka haku ũtagereire he cibũ. Koguo kũringana nginya rĩu haha tũkinyĩte, we no uge mũndũ ũkĩũkaine ta William Ruto nĩ atũtwarĩte wega. Bũrũri. Ta bũrũri. Na nĩ ũthikĩrĩirie ground. Thĩinĩ wa rũhonge rwa Mount Kenya rĩ, tũtithiĩte wega. Ĩyo nĩ ndĩretĩkania tũtithiĩte wega. No thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa Mount Kenya rĩ, mũndũ ũrĩa ũrabatiĩ gũteithia ithuĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua gũkĩra the president. Na nĩkĩo niĩ ndĩrahũra na gũkĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, mbara yake rĩ, ĩrarĩ nĩ tondũ wa kĩrĩma. Na ndĩrauga ũngĩgoka mbara ya kĩrĩma, kwĩrwo nĩ mbara ya kĩrĩma, niĩ nĩ ngauga, na niĩ ndikiraga, nĩ ndirĩ guoya. Niĩ nĩ ngauga andũ aitũ nĩ kũhũrwo tũrahũrwo. Nĩwanyita? Tondũ ĩngĩkinya nĩ mbara ya mũndũ kĩũmbe nĩ yake we mwene. Tau niĩ rĩrĩa twarũaga na Muigai rĩ, twarũaga ithuĩ na Muigai. Ti inyuĩ othe twarũaga na Gĩthae. Nĩwanyita? Twarũagĩra nĩ tondũ twĩ harĩa mũberethi-inĩ ithuĩ erĩ na gũtirĩ mũndũ rĩngĩ ũre gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũrũma handũ harĩkũ? Handũ harĩa. Rĩrĩa gũgakinya mbara mbara atĩ nĩ rũrĩrĩ rũrahũrwo. Nĩwanyita? Ta ũguo aratũneire tondũ thĩinĩ wa Mount Kenya honge ikoragwo cirĩ ithatũ rĩ. Githĩ tiguo? He Embu, Meru na na gũkũ gwitũ. Nĩ ũĩ ũguo? Makoragwo me mahiga matatũ. Ũguo nĩ ũĩ? Ĩĩ nĩ njũĩ. Nĩ ũĩ ũguo? Ĩĩ biũ. Thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rĩ, nĩ rũranĩrwo gĩtĩ kĩa deputy. Nĩguo? Nĩ ma? Ũngĩthiĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa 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 CS nakĩo kĩneanwo gwitũ rĩ, kĩrĩ o mũciĩ. Maratunywo ũrĩa methurĩire. Thikĩrĩria, kĩratunywo, weherie mbara cia nakũrĩa nakũrĩa thutha. Gĩtĩ gĩkĩ gĩgĩthiĩ tũneo o gĩtĩ gĩkĩ rĩ, gĩgũcoka o mũciĩ. No rĩu rĩ, eh, argument Amba ya ũnjokerie. Kenya aingĩ rĩ, Amba mheshimiwa rĩ, ũnjokerie. Reke mũndũ ũyũ ambe acokie. argument ya Kenya Eh? Ndinanyita gĩakĩnengerwo ũũ. Ĩ gĩkĩneanwo gũkũ gwitũ rĩ, kĩ mũciĩ. Gĩti- Kĩndũ gĩthire- kĩa mbere- okay, kĩ mũciĩ no eh, andũ nĩ kũringĩrĩrio tondũ onawe no akĩonire nginya kĩndũ gĩgwĩtwo eh, Nĩ nginya gũbocwo, na ti public kũringĩrĩrio. participation akenya marauga nĩ gũbocwo marabocwo kana andũ a kĩrĩma marauga nĩ kũringĩrĩrio mararingĩrĩrio Kũringĩrĩrio ũ? Ti kũringĩrĩrio nĩ gũbocwo. Gũbocwo atĩa? Ta rĩu mũndũ kĩũkaine ta Kindiki ti ndathurirwo Ehe. nĩ mũingĩ na tiwe andũ me mathurĩte. Ehe. Na public participation yekwo onawe okorwo nĩ waingĩrire ground rĩ, nĩ wakĩiguire andũ matiakwendaga mũndũ kĩũkaine ta Gachagua e mwega kana atarĩ mwega rĩ, matiendaga akorwo akĩehera. Gwĩkaga ũguo ĩ, ũngĩhikia mũtumia rĩ, ũcoke mũgĩe twana rĩ, na mũtumia ũcio akorwo thĩinĩ wa mũciĩ waku ndakũheaga gĩtĩo rĩ, kana gũkorwo thĩinĩ wa mũtumia ũyũ mũciĩ waku mũtiraiguana rĩ, eh, ĩrĩ ma kana ĩtarĩ ma rĩ, mũthuri nyethaga kĩhoto o gĩothe gĩa gũkorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ mũtiraiguana na nĩmo mũtiraiguana, mũndũ etaga athuri nĩguo ũgeta athuri ũkamera atĩrĩ niĩ mũtumia ũyũ rĩ niĩ tũtirahotana twĩ hamwe ĩyo nĩ gĩtũmi kĩa mũciĩ so maybe William Ruto kwaga kũiguana nake na Gachagua rĩ wanyita nĩ kuona onire niĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩarangiria ndute wĩra eh mũndũ ũyũ nĩarangiria njĩke 1 2 3 mũndũ ũyũ ndarũgama harĩa kwaria like I remember rĩrĩa Gachagua aririe rĩrĩa mũndũ gwĩtwo William Ruto arĩirie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo State House Gachagua nake akĩrũgama Mombatha akĩaria kĩwatho ta mũndũ mũgĩ ona kĩ na njĩra ya ũgĩ rĩ mũnene waku ekwaria rĩ ona kana uma na marakara rĩ ũbatiĩ kwamba gũikũrũka ingĩrũgama mũciĩ njarie harĩa rĩ ta mũthuri rĩ nake mũtumia wakwa o ageni acio mauma ho arũgame auge na ũguo ti ma nĩ maheni mbere ya ageni nĩ nguma nyũmba ĩyo ndĩmũkene No nĩ wakĩona rĩu hau Gachagua nĩ harĩa amba akĩonire ũtige rĩrĩ. kũrĩra amba Kũrĩra. ũnjokerie haha nĩ nguma mũkenu Ti kũrĩra ndikuma ndĩ mũkenu no ke ndukanie na rĩrĩ. Ta rĩu hana hau waheana hau ha finance bill ĩrĩa Gachagua we athire kwarĩria Mombatha nake William Ruto akĩarĩria State House. Nĩ ũkuona ta hĩndĩ ĩyo kwaumĩrĩtwo bũrũri mũgima ndiũĩ kana we nĩ waumĩrĩte maandamano macio. Ndarĩ kuo. Macio nĩ maandamano matakoneka rĩngĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya kwa ihinda ta rĩa mĩaka 100 gũka. Bara yahanaga ũũ andũ na Gachagua onakorwo ndakiugire we akĩrĩ mwena wa mũingĩ rĩ, na ona ona mũndũ wĩkĩrĩte William Ruto nĩ athire thĩ rĩ, we ndũkuona ta Gachagua hau agĩrĩirwo gwĩka o ũguo ekire we gũthiĩ kwaga gũthiĩ kwarĩria hau. Tiguo kwagĩrĩire. Gũkĩaria na mũndũ ũrĩa ũrakĩhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ nawe ndarakĩenda ũguo. Tiguo kwagĩrĩire. Tiguo kwagĩrĩire. Hĩndĩ ciothe mũnene waku angĩkarũgama kwaria ona kana nĩ nyũmba gwaku mũthuri ekũrũgama kwaria thĩinĩ wa nyũmba ona kana mũthuri ũcio araria mũrebi thĩinĩ wa nyũmba mũtumia mũgĩ ndaiũha kwaria hĩndĩ ĩyo ekũreka ageni mambe mathiĩ acoke uge ithe wa Njeri kababa tirĩrĩ kababa haha rĩ nĩ ũrire haha ndũreka wega haha hatirathiĩ wega wanyita so me to me na nĩkĩo ndakwĩra kũrĩ niĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto maybe ndamĩgerekania na mũthuri na mũtumia maybe matiiguanire maybe mũciĩ ũyũ yao kana hĩndĩ ĩyo me nyũmba thikira kana hĩndĩ ĩyo me bedroom yao maybe marĩ na mbara ciao we agĩta athuri kana agĩka ũrĩa wothe ekire no get point yakwa nĩgetha atigĩrĩre ngoro yake nĩona thayũ kũrĩ ithuĩ gĩkũyũ rĩ kĩrĩa ithuĩ tũrabatara niĩ ndiranindi Gachagua niĩ ndiranindi Ruto niĩ ndiranindi mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki, niĩ ndiranindi Raila, niĩ ndiranindi mũndũ ũngĩ o wothe, ndiranindi korwo rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya no rũrutĩrwo wĩra. Wanyita? Korwo ithuĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, ĩ tondũ Mũgĩkũyũ nĩ kĩbeti mũhuko, endete mbeca na thayũ. Nĩguo? Na Mũgĩkũyũ witũ nĩ mwĩthũkũmĩri. Ona tũngĩreherwo Anyang'i Nyong'o, ĩ ona tũngĩreherwo ũ, ĩ na Gĩkũyũ gitũ kĩone ũrĩa magĩraga indo ciao Dubai, ĩ ũrĩa kũrĩa port mĩrigo yao nĩ marahota gũkinya mĩrigo ĩyo, ũrĩa Gĩkomba itũ, andũ a Gĩkomba, andũ a Mũthurwa nĩ marona kĩbeti kĩao mũhuko, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Wanyita? Nyambe niĩ njeheretie meciria completely ya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ witũ ĩĩ, kũhana ũũ nĩ witũ ĩĩ, rĩu tondũ mũndũ ũyũ nĩ witũ rĩ, nĩ aratũteithia, angĩkorwo ndaratũteithia, ehera niĩ ndeithĩke. Wa mũico, kĩndũ gĩtagwo rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya, niĩ nĩ ngũririkana twĩ Kasarani, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, na nĩwe warĩ na mũthĩgi, na still ona ũmũthĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe wĩna mũthĩgi wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Nĩ ma kana ti ma? Tama. Ti tama, nĩyo ma. Ĩyo nĩyo ma. Ona hĩndĩ ĩyo Gachagua aikara thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ, ndanauma anetwo mũthĩgi nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. So to me, Tawanetwo Ruto. gũtirĩ handũ Ruto akĩneo akĩneo rwa Mũgĩkũyũ akĩneo nũ. Hĩndĩ ya campaign akĩrĩgwo maigaga rĩu nĩwe kingpin wa gũkũ. Icio ciarĩ o ciaca cia harĩa nĩgetha andũ mone gĩtĩ. Thikĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta still no wĩna mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na nĩ ngũririkana mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũyũ witũ wa Mathĩra, kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Uhuru akĩneana rũhiũ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ahũrire mũndũ ũgwĩtwo Uhuru mbere ya ageni. Nĩ ma kana ti ma? Nĩ ma. Nĩ ma? Ĩĩ nĩ ma. Ndwarĩ kuo? Ndarĩ kuo ĩ, no rĩu ndiakĩmenyire kana Ĩĩ no kũria ndwarĩ kuo. Ndarĩ kuo. Warĩ kuo? Ndarĩ kuo. Nĩ ũiguire akĩanĩkwo ageni othe maihũrĩte kũu? Ndaiguire. Nĩ waiguire? Uhuru nĩ Mũgĩkũyũ kana ti Mũgĩkũyũ? Mũgĩkũyũ. Nĩ wa rũrĩrĩ kana ti wa rũrĩrĩ? Wa rũrĩrĩ. Gĩa kerĩ, rĩrĩa mbũri cia mũndũ ũgwĩtwo Mama Ngina, ĩ cioywo kũndũ gũgwĩtwo haha hake mũciĩ rĩ, ĩ na akĩhũrwo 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 thuru mbũri icio ciake rĩ, Mama Ngina nĩ witũ kana ti witũ? Nĩ witũ. Njokeria, na wa rũrĩrĩ kana ti wa rũrĩrĩ? Nĩ wa gũkũ. Wa gũkũ gwitũ? Gũkũ kwa rũrĩrĩ? Ĩĩ. Nĩ mũrũrĩrĩ witũ? Ĩĩ. Nĩguo? Ĩĩ. Rĩrĩa irabu citũ cirahũrirwo ciothe cia Agĩkũyũ na irahingwo rĩ, ĩ marahingĩrio irabu ciothe rĩ, andũ acio othe marahingagĩrio irabu rĩ, ĩ na makagirio kwendia rĩ, nĩ aitũ kana ti aitũ? Irabu citiahingirwo ciothe. Amba ũthikĩrĩrie, amba ũnjokerie. Amba ũnjĩre nĩ aitũ kana ti aitũ? Ciahingirwo ciothe. Amba ũnjokerie, nĩ tũroka hau, amba ũnjokerie nĩ aitũ kana ti aitũ? Harĩ na aitũ na hena matarĩ maitũ. Njĩra gĩkĩ, irabu icio ciahingirwo thĩinĩ wa Mount Kenya citũ ciahũragwo ciothe rĩ, nĩ citũ kana Ciahũragwo ti ciothe, ciahũragwo iria ciendagia Hore, njohi nĩ citũ kana ti ĩtakinyanĩirie. citũ? Ciahũragwo iria ciendagia njohi ĩtakinyanĩire. Horera, njohi Na ĩtakinyanĩire. to Mount Kenya kwa kwa Na njohi ĩtakinyanĩire kana wĩ witũ kana ndũrĩ witũ ndũbatiĩ Either wĩ kwendia. Mombatha kana wĩ Aya, Gĩthumo. horera. Kana wĩ Mombatha kana wĩ Mũgĩkũyũ kana wĩ kĩ ndũbatiĩ kũragana. Yes. Aya. Kana wĩ kĩ kana wĩ kĩ. Nĩ warĩkia. Na ta hau wagweta hau ha mbũri icio cia Uhuru, onawe nĩ njũĩ warĩ ũmwe wa gũ celebrate hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ gwekwo ũguo, tondũ ũguo nĩguo, ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wamũkenagia. Niĩ harĩa Kwanja, kwanja niĩ harĩa ta ndĩra- inyuĩ ta horera. mwarĩ thirikari-inĩ. Niĩ harĩa ndĩra celebrate rĩ, celebrate-agĩra ha? He handũ wonire interview yakwa yothe ndĩrauga ndĩra celebrate. Ndoigire nĩ ũra celebrate, no kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩkeno. Horera ngũrekerie. Tũthiĩ na mbere. Mũrang'a ĩno rĩ, tũrĩ rĩ, kũrĩ atumia manyitirwo akũrũ. Ĩ? Na makĩhingĩrwo kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ. Na nĩ ngũririkana mũcemanio ũmwe nginya Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro arĩ, agĩtetera atumia acio. Ĩ? A cũcũ aitũ. Na nĩ ngũririkana mũthuri ũyũ twĩ hau mũcemanio-inĩ ũcio akĩrwo twagũthaitha atumia aitũ nĩ marutwo. Ĩ? Nĩ a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Kiugo kĩrĩa kĩaumire hau rĩ, merirwo nyamũ ngĩkĩ. Nĩ ndirikana mũgĩka story ĩyo. Nĩguo? Atumia acio nĩ aitũ kana ti aitũ? Nĩ a gũkũ. Nĩ a gwitũ? Nĩ a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ? No hĩndĩ ĩyo maũndũ macio mothe ekaga akenie mũnene wake. Ekaga kũringana, ĩ, akenie William Ruto. Ĩ, okorwo nĩ Rigathĩ wagĩkaga Orders, ũguo. ta rĩu rĩ, ngũrie Akĩrĩ Ngaruiya orders. rĩ, Mũndũ ta deputy president rĩ, orders ciake arutaga kũ? Arutaga kwĩ mũthamaki wa bũrũri, kwĩ Na mbuci yake. No eke kaũndũ Arutaga kwĩ mbuci atahetwo yake. rũtha, atahetwo rũtha. Haya, koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũũ maũndũ maya ekaga rĩ, maya mangĩ mana gũkũ rĩ, still no mbuci yake amwĩraga. Marĩkũ? Ma kũrũgama Mombatha. Ĩĩ, no amenya ta rĩu hau rĩ, tondũ Reke mũndũ ũyũ anjokerie. Agĩcokia. Atĩ macio ma kũrũgama Mombatha, no korwo ti mbuci wake Mũnene aria wakĩmwĩrĩte. rĩ, tondũ No hĩndĩ ĩyo nĩ hakoretwo hambia kũgĩa tondũ differences mũnene aririe thaa ciao. 10, mũnene aririe thaa 10 rĩ, ĩgĩcoka nake ũyũ na nĩguo bũrũri ũhiũhĩte hĩndĩ ĩyo, nake agĩcoka akĩarĩria Mombatha rĩ, nĩ mũnene wamwĩrĩte arũgame. Na njũrie, tondũ ta rĩu he kahinda ararĩ akorwo na press, akĩrĩ na hinya wa kũhinga ona press ĩyo agĩkire, koguo Ũ. twahota kuga nĩ agĩtũmĩtwo nĩ mũnene. Ũrĩkũ? Ĩĩ, Gachagua ithe ndahingĩirwo press ĩrĩa arĩ eke ya Kũ? kĩrĩrĩmbĩ. Kũ? Ndũiguĩte? Ĩĩ, yarĩ ya Monday na nĩwe waugire. Haya, rĩu wĩtebebetie maũndũ merĩ, tondũ ũraria ũhoro wa ya Monday, twĩhe mũndũ ũyũ ũhoro wa Point Mombatha. yakwa nĩ rĩrĩ, angĩkorwo auga atĩ mũnene wake ndamenya nĩ egũkorwo na press ĩyo rĩ, na tondũ nĩ agĩkire press, arĩ na right ya kũhinga na arĩ na ũhoti wa kũgirĩrĩria Gachagua ndageke press ĩyo. Nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, mbara cia bedroom rĩ, niĩ njehereria. No nyita, tondũ kũrĩa bedroom ũrĩa mathondekaga niĩ ndiũĩ, tondũ ndikoragwo ho. No get. No ni point ĩrĩa ngwendaga gũkinyĩria rĩ, nĩkĩo nyuma na batha mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ũhoro wa kiugo rũrĩrĩ. No nyita, na nĩkĩo ndakũgucĩria kũrĩa guothe, nĩgetha ngũrehere ngwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rwitũ rĩ, atumia acio akũrũ arĩa manyitirwo nĩ a rũrĩrĩ. Uhuru Muigai wa Kenyatta, no ũmũthĩ nĩwe wĩna mũthĩgi wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Nowe wĩna mũthĩgi. Mbara iria ciothe ahũrirwo harĩa rĩ, nĩ witũ. Nĩwanyita? Na andũ makĩambĩrĩria kũnegena. Ningĩ mũndũ egũkinya thĩ rĩ, na noguo ndĩrauga ũmũthĩ, mũndũ ũgũtwo Rigathĩ wa Gachagua, ithe ndareherie gĩtĩ-inĩ, rĩu nĩatiganwo nake. Na nĩkĩo ũrona ona wandindĩkĩrĩria kũmũgweta rĩ, nĩndĩrathiĩ ngeherera. Tondũ rĩu rĩ, mũndũ ũcio harĩa arĩ rĩ, na already nĩmarakĩmweheririe rĩ, rĩu tigai kũmũhũra. Nĩwanyita? Rĩu mũthuri ũcio reke ahorere wega, arĩe tũbũri twake, arĩe tũindo twake, ahoreire, tondũ mũndũ ethĩ ndatindaga akĩrangĩrĩrio. Nĩwangĩte point ĩyo? Rĩrĩa Uhuru nake eherie gĩtĩ-inĩ rĩ, gwatindirwo kũndũ guothe akĩhũrwo, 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 akĩhũrwo. Hĩndĩ ĩyo we tondũ ũranegena thaa ici rĩ, waregire kwaria hĩndĩ ĩyo nĩkĩ? Nĩ ndaririe. Ũkiuga atĩa? No twaririe na mũrata wakwa. Ũkiuga atĩa? So, Ngũria, mohorere nyambe ndĩkie na ũyũ. Mũguo tũgũcokagĩrio harĩa wokĩra. Rĩrĩa atumia acio manyitirwo makĩhingĩrwo na magĩtwamwo ngĩkĩ rĩ, na makĩanjia kũhũrwo rĩ, waregire kwaria nĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo nĩ ndaririe na ngiuga ndinakena, no nderire DPP. Horera. DPP ũrĩkũ? Ũyũ. Twakĩrĩ nake. O ũyũ ũkĩmwĩra. Ĩni. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga, anyitwo na gwake kũigwo bangi na kũigwo mĩcinga na aigĩrĩrwo maciranga ta matatũ rĩ, Maina Njenga rĩ, no witũ Mũgĩkũyũ. No macio no nĩ maũndũ marĩa makenagia mũnene wa wake. Ũrĩa niĩ nĩ njeherire, niĩ ndehe rũrĩrĩ, tondũ ndũnarĩhe wa mũnene ũkire ũhoro wa rũrĩrĩ. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga ahihinywo, na agathikwo na gũkũ atũra aherithagio rĩ, Maina Njenga no witũ? No witũ. No witũ. Nĩ witũ. Nĩ wa rũrĩrĩ. Rĩrĩa andũ acio othe mahũragwo rĩ, na mbara ĩyo rĩ, tũke ha Joy haha wakiuga rĩ, thirikari rĩ, tondũ nĩ ĩrĩ guoko kũnene nĩguo kwĩragwo rĩ, nĩ ũhoro wa ma? Nĩguo. Wĩna ma ndiũĩ njohi njũru harĩa ĩkoragwo? Tiguo magĩtuaga. Ti gũtua, nĩwe rĩu ndĩroria. Thirikari nĩ njũĩ ndĩngĩrigwo harĩa njohi njũru ĩkoragwo. Koguo nĩ moĩ kũrĩa ĩrĩ. Koguo nĩ moĩ kũrĩa ĩrĩ. Haya, ngũrie, irabu ici ingĩ ciĩ gũkũ rĩ, ciendagia njohi ĩno ya ndige kũgweta marĩtwa macio rĩ, njohi ĩno ĩngĩ rĩ, ya msingi ĩno na ndũĩ rĩ, ici ingĩ ciendagio rĩ, wamakora wamoria kĩ? Wetĩkĩria rĩu macibũ mone kĩndũ gĩa gũthũkũma na ma OCS, tondũ nĩ mona kahuku ga kũhota gũthũkũma handũ hothiĩ kĩganda kĩrĩa njohi ĩyo njũru yumaga, ũhinge mũberethi. Twĩ hamwe? Ũhinge mũberethi. Ta rĩu thĩinĩ wa media nĩ mangĩhingĩrwo nyamũ ĩtagwo CCK rĩ, kana CCK yume yuge ona ũyũ ndegũcoka kũmemerekia rĩ, nĩũĩ ndangĩmemerekia? Nĩguo? Kũrĩ iria inene, rũhonge rũnene rwa iria rũngĩhinga ũhoro wa iria rĩ, nĩũĩ rĩtingĩthiĩ? Nĩ ũhoro wa ma? Njohi ĩyo rĩ, kũrĩa yumaga rĩ, tondũ nĩ moĩ rĩ, na niĩ nginya andũ a nduthi amwe ao nĩ manjĩra, Ngaruiya, thiĩ wĩra mũnene tigane na irabu. Angĩkorwo nĩ njohi ĩno njũru, ya tũkombe tũu twa gũtebebia andũ na gũthũkia nake na kũnina mandacũ rĩ, nĩ kũrĩ ithondekagĩrwo Kariobangi. He kũndũ No rĩu we ĩthondekagĩrwo, no tondũ itang'a icio, no tondũ itang'a icio cithondekaga nĩ irutaga kanyamũ rĩ, nwanyita itingĩkorwo. So kĩrĩa gĩkagwo nĩ kĩpindi, and you know, tiga nĩ gũbotia ũrabotia rĩ, you know, nĩ gĩpindi gĩthakagwo atĩ irabu nĩ kũrarutwo wĩra, nĩ kwanyitwo na gũkũ nĩgetha gĩko kĩu gitũ kĩherithio thĩinĩ wa gĩkomba rĩ. Rĩmwe rĩrĩa kũrarĩ mũcako ũcio wothe ũrarĩ kũrĩa rĩ, nĩ tondũ wa kĩpindi kĩonekana kamera-inĩ nĩ kũrarutwo wĩra na hatirĩ. Tondũ nĩ ũndũ wa mathaa na ndĩrenda twehere hau rĩ, tondũ na irabu ndiĩ kana nĩ ciakĩhingĩtwo ciothe. Tondũ Tiga gũtua ndũĩ nĩ ũĩ. Aca, citiahingĩtwo ciothe, tondũ nĩ wakĩona ũyũ na wakĩenda gũkunda. Na second, irabu icio rĩ cihũragwo Mount Kenya nĩkĩ? Irabu citiahingĩtwo ciothe. Ona akomburo rĩ, ũrĩ wamĩigua Gĩthumo? Kũrĩa kwahingĩtwo, ũrĩa wakombirwo maita maingĩ ĩroneka Thika Road. Oh, Thika Road ikoragwo kũ? Thika Road ĩkoragwo Nairobi. Ĩ Nairobi. Kũ? Kuma Nairobi na to Mount to gĩkũyũ gĩgetũkagĩra hau ũguo. Ngaruiya, nĩ watwĩra maũndũ macio mothe, nĩ watwĩra maũndũ macio mothe maingĩ marĩa agĩkire, no e statement-inĩ yake ona mwĩrori nĩ njũĩ nĩ augire atĩ ye maũndũ marĩa mothe akoretwo agĩka athomete kumana na boss wake. Rĩu rĩ, angĩkorwo agĩthomete na boss yake rĩ, na ekaga ta boss yake rĩ, rĩu ndĩ ndakiugire boss yake nũ? Hĩndĩ ĩyo kahinda kau akĩrĩ deputy president. No ndũĩ mũndũ ũcio kuma kũrĩa ambĩrĩirie tene nĩakĩrĩ na boss nyingĩ ci hau. Second, niĩ Twaragia na current one, niĩ the current. ndiratetera William, ngĩkiuge nĩ mwega, aca, ona no njuge nĩ mũru 100%, ĩ nĩgetha ngoro cianyu igĩkene. Ĩ no njuge nĩ mũru 100% and I agree ũguo mũrakĩenda gũkiuga nĩguo, no thĩinĩ witũ rĩ, ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, mũndũ ũrĩa tũbatiĩ gũkinyĩra ti William. Ĩ mũndũ ũrĩa witũ tũbatiĩ gũkinyĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ĩyo ararĩ hau. Rĩu thaa ici mũndũ ũrĩa wĩ hau nĩ Kithure Kindiki, nĩwe wĩho, na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twĩyendete ithuĩ na nĩ harĩ ka mwene rĩ, ĩ nĩkĩo ũraigua tũrauga atĩrĩrĩ, ona gĩtĩ gĩkĩ kĩa interior gĩkĩneanwo rĩ, gĩtikae kũneo Njaruo kana kĩneo Baruya, nĩ gĩcokio gũkũ gwitũ, na makĩria ti gũkũ gwitũ, gĩthiĩ Nyĩrĩ. Gĩkĩaga kũneanwo gũkũ. Kĩraneanwo gũkũ, ona gĩũbati kwanĩrwo ũmũthĩ. Ũhoro wa ũteti tũngĩtua nĩ kwaria chuma moto. Na ndĩrona tũrĩkanie na ũteti ũcio wa Reke tũrĩkanie na ũteti. Wa kĩrĩma. Ũyũ wa kĩrĩma. Ndũĩ nĩ waũrehire. Tũkĩingĩra Na rĩu thĩna waku rĩ, tũkĩingĩra ciĩgiĩ Ngaruiya Junior ũroria mũndũ ũĩ na igongona rĩake. Nĩũĩ niĩ nderetwo cuma-inĩ icio. Kĩrĩa wĩkĩte Nĩũĩ chuma moto Kĩrĩa ĩtagwo wĩkĩte- abotige chuma moto, ĩtagwo chuma moto nĩkĩ? Kĩrĩa wĩkĩte we ndũrenda gũthikĩrĩria, ũrenda tũrore mwena ũrĩa we Niĩ ona ũreka. ndĩragũthikĩrĩria, ona ndĩrakira ki, ona ũria toria mũthikĩria, ndĩragũkirĩra ki. Kĩndũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ, nĩ ciũria iria ũroria rĩ, nona ciũria iria we ũroria ndũcienjeire, that's number one, ndũciũĩ, that's number two, ndũramenya mwerekera wacio. Rĩu ũroria kĩrĩa niĩ ingĩkũhe, wanyita, tondũ niĩ njikarĩte na andũ aya Na niĩ- mĩaka 4. Na niĩ ndikarĩte na anene acio we ũikarĩte nao, no nĩ njikarĩte na andũ Rĩu we gũkũ kĩrĩa thĩ. Na wĩkĩte, ciũria ta rĩu nyingĩ rĩ, ndĩroria- ta rĩu ngũrie kĩa njũragia- mũico, ta rĩu ngũrie ciũria kĩngĩ, nyingĩ njũragia nĩ iria Ta rĩu andũ a ngũrie. gũkũ thĩ makoragwo makĩũria. Ta rĩu ngũrie, Ground. tondũ andũ acio kĩrĩa mareka rĩ, maheni me mũrĩo, chuma maheni me mũrĩo. Mũno mũno mũno, nĩmo matũmire Nĩguo. andũ aingĩ mathure Na maheni mũndũ. marathiĩ ũgakora maheni nĩ makinyire. Ta rĩu ngwĩre, kwĩna maheni mararĩ atĩ iharo ciothe nĩ hinge. Ona nĩho ngwendaga gũka gũkũria hau. Nĩguo gũtirĩ kĩharo na kĩmwe kĩhinge ona kĩmwe thĩinĩ wa Kenya, ona kĩrĩkũ, gũtirĩ ona kĩmwe kĩhinge ona kĩu. Nĩ mũmemereki ũmwe tu wa ceceni wagwetire kamũhuhu gatĩ iharo rĩ nĩ ciahingwo. Maheni macio magĩthiĩ, Kenyans magĩtĩkia nĩ maheni uma. Thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu rĩ, kwĩ mũtongoria mũna kwaratuĩkire nyahũrĩtwo transfer. Na iguĩte icio? Ndaiguĩte. Thaa ici tathiĩ kũ Kiambu, e obici, e obici ĩyo thaa ici gũtirĩ kĩharo ona kĩmwe ona kĩu kĩhinge. Na to me, niĩ nĩ ndĩranegena, na ona niĩ ndarĩkia igongona nĩ ngũnegena. Ndĩ mũndũ ndĩrenda eherio obici, na nĩ mũrata wakwa biũ, no ndĩrenda eherio obici. Ũrĩkũ ũcio? Ũrĩkũ ũcio? Reke tweterere hĩndĩ ĩyo. Na nĩ Kindiki. Tondũ wagĩkiuga nĩ mũrataguo Mũrata ndũngĩagĩtwĩra wakwa nũ. No ũcio nĩ nguga tweherio obici, tondũ mũndũ mũingĩ nĩ ũrahũrithia mbara ici, na mũndũ ũratũma thirikari ĩno ĩhũrwo kũmwe gwa maũndũ maingĩ mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũ attack maheni macio. Toguo no mũthĩ kwerwo iharo nĩ hinge rĩ, ndarĩ araria. Na mũndũ ũrahũrwo kwĩrwo atĩ nĩahinga iharo rĩ, aretwo atĩa? No kũratuĩkire atĩ iharo ici nĩahinga. We nĩwe mheshimiwa we. Yeah, amba ũtwĩre. Wakiuga we nĩwe wĩ kũrĩa. Nĩ Ruto. We Wanyita? Wakiuga nĩwe wĩ hakuhĩ na That's the word. Warũĩ no uga atĩa? Nĩ Ruto ũrĩa ũrerirwo nĩkĩo- nĩwe wahinga iharo. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩaroria ciũria ũtambĩte gũcikinyĩra ũmenye ũhoro wacio. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto arerwo nĩwe ũhingĩte iharo ciothe Kenya. Noguo nĩguo kwarĩ. Na mbara ĩyo arĩa marehete mbara ĩyo nĩgetha Ruto ahũrithanio na kanitha, tondũ makanitha nĩmo mekaga ma crusade. No get nĩgetha ahũrithanio na makanitha kwĩrwo atĩ iharo ciothe nĩ hinge gũtirĩ ona kĩmwe. Mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũ attack maheni macio rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaac Mwaura. Tondũ Isaac Mwaura nĩwe mwarĩrĩria wa thirikari. Nĩguo nĩwe ũbatiĩ kũrũgama ataki maheni maya auge nĩ maheni, tondũ maheni nĩ marathiĩ mũno kamũira mayũkĩte kwario ma. Maheni magakorwo nĩ matonyire biũ, ona angĩũka ta rĩu werĩ thaa ici kĩrĩa kĩrĩa ũkindĩrĩtwo ũguo biũ rĩ, nĩ maheni. Ĩhĩ, niĩ ndikindĩrĩtwo. Thikĩrĩria, nĩ maheni, na maheni macio ũkindĩrĩirwo rĩrĩ social media. Tondũ ta rĩu rĩ wanjĩra atĩrĩ, ndakwĩra ũhoro wa iharo, wanjĩra ona nĩ ngwendaga gũka gũkũria tondũ wĩna ũma iharo ciothe nĩ hinge. Ndirĩ na ũma, niĩ nĩ gũkũria, kuga nĩ ndakũria kana iharo nĩ hinge. Kũringana na Ĩĩ, kũragĩtuĩka rĩ. Wĩna ũma iharo Kĩu ciothe nĩ- nĩ hinge. Kĩu nĩ kĩũria ti ũma. Na hau nĩho tũroranwo nawe ũkiuga atĩ ndĩrakũria ciũria itaathuthurĩtie. Na No ngĩkũria no wĩna kĩũria rĩ, ma. ngĩkũria kĩũria niĩ ndĩrakũria kĩũria ũnjĩre tondũ Wĩ we ta nĩwe mũheshimiwa, ũĩ, as niĩ mũheshimiwa. ndiũĩ. Nĩkĩo ndĩroria. Haya. Sawa. So, rĩu gĩthikĩrĩrie. Gũtirĩ kĩharo kĩhinge ona kĩmwe thĩinĩ wa Kenya. Gũtirĩ aini agirie gwĩka event o yothe. Tondũ ndĩna mũini ũragirio nĩ OCS. Mũna. Arerwo atĩrĩ iharo nĩ hinge. Ndũngĩka anything. Mana mũini ũcio nĩarakanjĩirwo. Aragirio nĩ OCS. Ĩĩ. Na ũrakiuga iharo ti hinge atĩa? Thikĩrĩria, rĩu o ũguo noguo ndĩroria now the OCS. Ndamũria atĩrĩrĩ, order ĩno wĩnayo ya kũhingĩra mũndũ ũyũ rĩ, wamũhingĩra nĩkĩ? Arĩ gũtirĩ kĩharo na kĩmwe. Ndĩramwĩra ta tuonie. Tondũ mũndũ ũyũ nĩwakĩmũthũkĩria igongona rĩake, ta tuonie. Mũndũ ũcio araga ũma. Tondũ tio ma. Nĩwanyita? No nona OCS akũhingĩire na ndũkĩrĩ Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, Mũndũ ũcio nĩ araheirwo go ahead ya gwĩka igongona rĩu. O rĩrĩa kĩhingĩirwo rũcinĩ. Haya, na rĩu rĩ OCS arutaga orders kũ Ngaruiya. Wabatiĩ kũruta kũrĩ anene ake. Na OCS ũcio Na rĩ, OCS ndangĩaria matũhũhũ ũndũ wa mbere. ũcio arĩ na matũhũhũ. Tondũ ona ũrio nĩ mboci ciake nyamũ ĩyo rĩ, augire to me zimefungwa. Na angĩkorwo Erĩtwo nũ? Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria. Haya, na angĩkorwo nĩ Na hau noho agire anja. Na Rĩu korwo ũranjĩra ũcio, Marũa report. korwo rĩu ũranjũria ũhoro ũcio nĩ mũhũre transfer rĩ, ũcio na twarĩ na right ya kũria nyeherio tondũ araria kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Nĩwanyita? Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Isaac Mwaura, mwarĩrĩria wa thirikari, nĩwe ũbatiĩ gũtheragia rĩu maũndũ ta maya. Nĩwanyita? Tondũ ona ithuĩ ona ndĩ mũrũmĩrĩri wa thirikari ĩno rĩ, na ndĩ wayo thĩiniĩ rĩ, nĩ kinya handũ ũkaigua atĩrĩ, maheni maya nĩ mathire too much. Na tondũ ndĩna kaũma rĩ, nĩwanyita? Nĩkĩo hotaga gũgwĩta. Ĩ, ngwĩre ĩno nĩyo ma. No ti niĩ batiĩ gũkwĩra meyo, kana tiguo? Nĩguo? Niĩ ndĩ o mũini na nĩ ũrũmĩrĩri wakwa wa thirikari ĩno tondũ nĩ ndamĩethire. Na ndingĩbuatana gũkũ nyume thĩinĩ wa thirikari mĩaka ĩtatũ ume thĩinĩ wa thirikari ĩyo thiĩ kũ. Nĩwanyita? Kĩrĩa batiĩ gũikara kũu nĩgetha hote kwaria. Na actually ndĩarie mũndũ ũngĩ nĩngũcoka kwaria. Mwaoraga kwaria niĩ nĩ ndĩrĩaragia. Rĩu no gũtuĩka mwaria wa thirikari. Rĩu kuma ũmũthĩ andũ kiuge. Ngaruiya Junior Nĩwe yamũra. nĩ yamũra ta mwaria wa thirikari. Nĩ yamũra ta mwaria wa thirikari. Rĩu kuma ũmũthĩ Wa kũmĩgana. tondũ Mwaura ndararia na maheni nĩ marathiĩ mũno. Ĩgakorwo William Ruto nĩ arahũrwo mũno. Mũno mũno mũno. Agakorwo mbara nĩ ĩraneneha mũno. Ngaruiya ngũria atĩrĩrĩ. Ya maheni magathiĩ mũno. We ũĩ ũhoro wĩgiĩ ateti na atongoria. Nĩ ũingĩrĩte ground ũkaigua ũrĩa andũ marauga tondũ Wanjikũ nĩ andĩkĩte andũ acio. Wanjikũ kĩndũ kĩrĩa atarĩ. Ground ĩyo ndĩkuo. Wanjikũ kĩndũ kĩrĩa atarĩ. Wanjikũ nĩ mũhutu. Nĩyo ma? Nĩkĩ? Twĩna we ground. Wanjikũ nĩ mũhutu. Nĩkĩ? Amba ũtige nĩkĩ? Wanjikũ ndarĩ mbeca. For now. Biacara citũ nĩ ithũkĩte mũno. Nĩguo? Na nĩ Kenya ng'ima. Na nĩ Kenya ng'ima. Nĩwagĩte point ĩyo? Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, 100% ya Wanjikũ wa rĩu kĩrĩa arabatara nĩ kanyamũ mũhuko. Nona mũndũ mũhũnu. Ĩ mũndũ mũhũnu. Ĩ mũndũ mũhũnu ahoreraga wega mũno, no ũngĩhũta, ĩ mũndũ ũcio njũkoraga nĩ aranegena nĩ ũndũ wa ng'aragu. Koguo ona mũndũ ũkĩũngane ta Isaac Mwaura nĩakĩagĩrĩirwo kumĩra akiuge ũguo. Nĩabatiĩ kumĩra auge atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa, auge Wanjikũ nĩ mũhũtu, ĩ ona mwarĩ wa thirikari, tondũ nĩkĩo atũmĩtwo nĩgetha oke gũkũ kwĩ raia. Ũguo ũrauga nĩ ũkorwo kũrĩ Wanjikũ, ĩ tiguo? Oke athikĩrĩrie nĩgetha ahote kwĩra mũnene wake. Twĩ hamwe? Na ahote kwĩra mũnene rĩu, kũringana na ũrĩa ndĩraigua ground, ĩhana ĩhana ĩhana, Wanjikũ ndarĩ kanyamũ. Ĩ Wanjikũ ndarĩ kĩndũ. Na tondũ Wanjikũ ndarĩ kĩndũ rĩ, mũnene, tũgwĩka atĩa Wanjikũ one kĩndũ? Rĩu to me, harĩa ndĩhoceirie ti kwega. Ti kwega. Ĩ ti kwega. Ti kwega. Na ndingiuga nĩ kwega, ĩ gũtarĩ kwega. Ti kwega tondũ andũ aitũ nĩ ahũtu. Rĩu haha niĩ kĩrĩa rĩu ndĩroria rĩ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki nĩ arokire. Na mũnene namba ĩmwe ndagĩtarĩ William Ruto araugire rĩu nĩ hĩndĩ wĩra ũkũrutĩka. Nĩ ũraiguire hau? Araugire nĩ hĩndĩ wĩra ũkũrutĩka. Ona ni maitho makwa rĩ, merekeire hau. Nĩwanyita? Mangĩtũhe wĩra, na macoke maume hau, mahũnie andũ aitũ. Na gĩa gatatũ mahe andũ aitũ thayũ. Niĩ ndirona mbara. Twĩ hamwe? Niĩ ndirona kwĩna mbara. Korwo matũhe gĩa kũrĩa. Na mũno mũno ti gĩa kũrĩa, mũgĩkũyũ nyendete kwĩrutĩra wĩra. Aruta wĩra rĩ, one kanyamũ. Sisi tutakuwa sawa. Na nĩ ũkũigua inegene rĩrĩ gũthira. Kĩrĩa kĩranegenwo nĩ tondũ rĩrĩ, kũrĩ andũ marahingĩrwo nyũmba. Nĩguo, kĩrĩa kĩranegenwo nĩ tondũ rĩrĩ, ũretha 1000 ũkamĩaga. Na mbere nĩ ũrona ngiri ĩyo ĩmwe. Nĩguo, ũretha ngiri ĩyo ũkaga. Ũretha kĩndũ gĩaku gĩa kũrĩa ũkaga. Ũkwaga kũnegena nĩkĩ? Ũkwaga kumĩra bara kũnegena nĩkĩ? No ũngĩona kĩndũ na ũkorwo wĩ busy wĩra-inĩ waku, ndũngiumĩra kũnegena. So to me, ndĩroria ndagĩtarĩ William Ruto, president, professor, our deputy president Kithure Kindiki, korwo mahota rĩu ng'aragu ĩno kũmĩeheria, korwo mahota andũ aya aitũ rĩu at least haume kĩndũ mũhuko, ngoro cia Kenyans no mahorere. Ruto angĩmahe wĩra na amahe gĩa kũrĩa, ona angĩgetia gĩtĩ 2027 nĩakona. No angĩhĩtia, andũ aya still ng'aragu ĩno ĩthiĩ na mbere, na acoke andũ aya mawĩra mao mathiĩ na mbere gũthũka, andũ aitũ a Mũthurwa, andũ aitũ a Gĩkomba, ma investor maitũ arĩa mena makambuni nĩ gũbutana marabutana, mambĩrĩrie kuona atĩ kanyamũ kaingĩra na mambia kwandĩkana na bũrũri wagĩre. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Na Ruto angĩgetia hĩndĩ ĩyo, no ũkorwo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩakona. No gũngĩthiĩ ũũ gũthiĩte, ona niĩ ndĩ mũira, na kũrĩa mbere kitatũramba tu. Tawalamba tu. Na ndĩrenda tũkorwo tũrĩkĩrĩirie ũguo mheshimiwa. Na ndĩna kĩũria kĩa mũico biũ kĩgiĩ kĩũteti ũguo na Subukia nĩgetha tũingĩre igongona completely. Hena andũ kũrĩa wakiuga nĩ ũrakĩrũgama magakorwo makĩ doubt gĩthomo gĩaku kana nĩ ũkinyanĩirie ikĩro gĩa gũkĩrũgama mũmbunge. Andũ kũrĩa mbunge nĩ wakĩmenya makĩaragia gĩthũngũ maita maingĩ na gĩthweri. No ugire ndiũĩ gĩthũngũ. No kuga tũrauga. Ũtũmĩtwo nũ? How ready are you? Hena andũ mara doubt gĩthomo gĩaku. Kiugo nĩ kĩmwe. Andũ a gwitũ thubukia. Icio rĩu waria nĩ ndeto cia social media. Na nĩ ndeto cina wĩigĩrĩrĩku mũkinyanĩru wa arĩa mandĩkaga kũu social media. Ithuĩ gwitũ thubukia me sawa na niĩ. Ithuĩ gwitũ thubukia mena bata na mũndũ ũngĩmekĩra ũndũ. Ithuĩ gwitũ thubukia mena bata na mũndũ wĩna kĩoneki na maũndũ marĩa atumia acio magereire na mathĩna marĩa magereire, mũndũ ũngĩũka amakwamũre kũrĩ mathĩna macio. Ona tũtirĩ harĩa ha thubukia rĩu, twĩ haha rĩu ha IEBC. Wa mbere ndirĩ ndakinya ho, menye mendaga kĩ. Koguo kĩrĩa magetia rĩ, nĩkĩo ngamanera. Onokorwo ndũrĩ. Ũru nĩ ngorwo itarĩ nakĩo. No okorwo nĩ kĩu magetia ndĩ nakĩo rĩ, no kũhĩtũkia mageka atĩa? No okorwo ndirĩ nakĩo makanjĩra atĩrĩrĩ, thiĩ wethe kĩndũ kĩrĩkũ? Kĩndũ kĩu. Kĩndũ kĩu. Twaga gũkũhĩtũkia nĩ tondũ wa kĩndũ gĩkĩ. Ona igoti-inĩ wĩragwo atĩrĩrĩ, wĩira waku wothe nĩ mwega ĩ, no haha nĩ kamũkuro-inĩ gaka rĩ, nĩ tuona ti kega. No tondũ IEBC ndĩrĩ ĩrakinya rĩ, ĩtie kĩrĩa gĩothe getia rĩ, yetia rĩ, mi nawekelea. Na Kĩrĩa rĩu gĩothe magetia wĩna kĩo? Of course, gũtakĩrĩ kĩndũ gũtarĩ. Koguo wĩ chonjo. Nĩkĩ gũtarĩ? Atakĩrĩ o nginya ũkorwo atĩ wĩ mũnini kũrĩa cukuru. Tau niĩ rĩ, ndĩ mũnini rĩ, Ndarĩ chokora. Eh? Ndarĩ chokora. Nĩ ndĩte na gũkũ mabuba-inĩ mũno. No rĩrĩa ndemenyire, twanyitanire na mũrata wakwa wĩtagwo Bishop Ben. Nĩ ũmũĩ? Ĩĩ. Na nĩwe wanjĩria mũthuri, nĩ tũthiĩ tũgathome. Nĩ tũthiĩ tũgeke atĩa? Tũgathome. Tũgathome. Na haha mbere rĩ, tũtiũĩ ũrĩa hahana. Na hĩndĩ ĩyo Bishop Ben ekagĩra matangari. Ĩ? Hĩndĩ ĩyo Bishop Ben wa JCM ekagĩra matangari. Akĩnjĩra wona kahwainĩ gakinya thinacara na thaa ĩmwe nĩ tũthiĩ thukuru. Hĩndĩ yothe twathomaga tũtiuga tũtiugaga. Koguo rĩu gacĩra kau ũragera rĩ, rĩu nĩtweterera IEBC yambe ĩthondekwo nĩ William Ruto, yathondekwo maingĩre obici hĩndĩ ya ithurano ikinye 2027 metie kĩrĩa maretia. Nĩwanyita? Mũneane. Na ona rĩu thaa ici rĩ, no ndĩrathoma. Ah, bas. Ti tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo eh, kũrũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge. Mm-mm. Tondũ thĩinĩ wakwa ndĩna njata. Eh, Na njata ĩyo ĩ thĩinĩ wakwa ti ya ABC. Aca, ti ya gĩtĩ kĩa mũmbunge. Aca, niĩ na kũrĩa mbere ndĩna kĩoneki kĩnene mũno kĩa na kũrĩa mbere. Twĩ hamwe? Twĩ hamwe. Kĩa mũico harĩa ndĩ ti gĩthomo. Twĩ hamwe? Harĩa mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ta Bishop Ben arĩ ti gĩthomo. Eh? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo favor ya Ngai. Nĩwona nĩgetha maratathi macoke marehwo na gĩthomo gĩaku, nĩ harĩ favor ya Ngai ĩkorwo ho. Tondũ kwĩna andũ athomu na me mũciĩ. Kwĩna andũ mena degrees na me mũciĩ. Nĩwona degree ĩyo ndĩretha? Nĩwona masters icio ndĩretha? Kũrĩ andũ menacio na maigĩte maratathi nyũmba. No Ngai nĩanginyĩirie ũtugi. Eh? Akanginyia harĩa ndĩ. Twĩ hamwe? Koguo ngwenda gũgwĩkĩra atĩrĩrĩ mũtwe waku, nĩ favor ya Ngai, na to favor ya Ngai, gwĩtĩkĩrĩka. Na woke rũcinĩ, hoya Ngai tu, he gwĩtĩkĩrĩka. Nĩwona wetĩkĩrĩka, ti maratathi. Mm-mm. Ti maratathi, nĩ favor ya Ngai. No igũrũ rĩa favor ya Ngai rĩ, nĩ hakinya rĩu watonya wobici rĩ, ũkerwo mũthuri, igĩrĩra karatathi gaka haha, nĩ ũretĩkĩrĩkire. No nĩ hekũniri kaũndũ karĩkũ? Kaũndũ gaka, nĩ hekũniri kaũndũ kangĩ haha. Rĩu kaũndũ kau kangĩ rĩ, nĩko karatũma atĩrĩrĩ, mũndũ akorwo e kĩrathi. Na no nginya, I mean, to nginya, to nginya ũkorwo atĩ tondũ wĩ mũnini nĩ wagire gũthoma, ĩ, ũkorwo atĩ ndũngĩthoma wĩ mũnene. Aca, we wĩcembagia ũgathiĩ handũ ũgathoma, ĩ, na ũkarĩkia. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo twambĩrĩirie na mũndũ ũgwĩtwo Bishop Ben rĩ, ũrandua ndĩ bara? Wĩbangĩte. Ũrandua njikarĩte ũguo ta mũndũ mũkĩgu? Nĩ itakĩrĩ mũkĩgu? Akeigua mũheci nĩ agĩbangĩte. Ndĩrenda tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo. Rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩria igongona rĩrĩ rĩake rĩa mũthenya wa Sunday rĩa gũ celebrate 20 years. Hau nĩho ndĩraingĩrĩra. Na hau nĩho Charity Hau mũndũ nĩho- ũtuĩkaine ta event organizer. Charity wa Rwĩnu Hau nĩho arakĩingĩrĩra. ndaingĩra mũndũ wa Ngai. Ũtarĩ ũraingĩra rĩ, Ngaruiya Junior harĩa nĩ ũini ũyũ waku ũragĩ celebrate 20 years rĩ. Yes. He, nĩ ũndũ wa mathaa nĩ ũngĩatũtarĩria ũrĩa wambirie, ndiũĩ kana no ũhote gũtarĩria na ndagĩka ĩmwe ũguo wakĩambirie. Ndambirie ndĩ mũnini kũina. Is a long story. Nĩ ndĩrona ndĩramenya nĩ long story. Thĩinĩ wa wĩini wakwa, no thĩinĩ wa wĩini ũyũ rĩ, ndambĩrĩirie na rwĩmbo rwakwa gũtunga. Nĩ nĩ njiguaga Andũ maigaga ndũrĩ nyĩmbo ciaku we kwanja. We Ah, ũinaga wĩ mũini wa cia- nyĩmbo Aya ciene. citũ. Niĩ ngenaga mũno tondũ Ũinaga cia rĩrĩ, Warũĩnũ. Warũĩnũ rũrũ aragĩũkire. Nĩguo uga. Nĩarĩkĩtie mĩeri ĩtandatũ. Wĩtagia. Rĩu rĩ, ndambĩrĩirie na rwĩmbo rwakwa rwa gũtunga rwĩtagwo Jehova wĩ Ngai mũnene. Iya nĩ rwaku. Wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Rwĩmbo rũu ndonagio ciugo nĩ mũndũ wĩtagwo Mother and Son. Rĩu nĩ nĩ gũtunga. Ũka kĩndũ gĩgwĩtwo twathiathia. Ngĩtunga rwĩmbo rũngĩ rwetagwo atĩrĩrĩ, ihoya rĩrĩa ndahoya baba, ndũkanoke mweri wa Dithemba, tondũ ngĩgoka mweri wa Dithemba, nĩũgatiga andũ aingĩ. Ũria mũturi wa mũirũ, nĩũgatiga andũ aingĩ. Horera. Ngĩũka rwĩmbo rũngĩ ndauga atĩrĩrĩ, menyithia mwathani mathĩna maku, Menyithia Mwathani mabata maku, menyithia Mwathani marĩa ũragerera, nĩ tondũ arĩ hau hamwe nawe. Twĩ hamwe? No kũu no tũraina na baba, baba aigaga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa nĩ yenda Jesu, ngoro yakwa nĩ yenda Jesu, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Twĩ hamwe? Twathiĩ kũu guothe rĩ, kũrĩ ingĩ rĩu ciakwa, rĩu ciakwa rĩu nginya ciakwa rĩu horera. Tũrenda maguta, tũrenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda. Tũrĩ o rũngĩ, ĩ kaĩ mũtoĩ tũrĩ arathime, kaĩ mũtoĩ tũrĩ arathime, kaĩ mũtoĩ tũrĩ arathime, twĩ rũrĩrĩ rũrathime. Twĩ hamwe? Kwĩrĩ na ingĩ, cirũramba wĩtagwo atĩrĩrĩ, ũkiuma Samaria ũgĩthiĩ Jerusalemu, nĩ kwarĩ na gatũra getagwo Gethibage, andũ akuo marĩ endi matigana kũmũigua, mũkũri wa kĩrĩndĩ agĩthiĩ Jerusalemu. Na nyĩmbo tũtingĩnina nĩguo ndaigua. Rĩu gĩtũmi kĩa nyine nyĩmbo ici cia ici rĩu mũrauga rĩ, nĩ tondũ Ngai nĩaheire kĩheo. Ndakwĩra favor yũkaga Ngai akũhe. Ngai akĩhe favor ya ndaina rwĩmbo rwene rĩ, rũkarĩa. Wanyita? Twĩ macakaya-inĩ gĩcagi Thubukia gwitũ rĩ, he nyĩmbo iria twainaga ũguo na ndarama. Kwanyu nĩ mũinaga? Ĩĩ. Gĩcagi kwanyu nĩ kũ? Gĩcagi gwitũ nĩ Gatanga. Nĩ Gatanga. Kuo He nyĩmbo ngarũgama nani ndakũrakũra. O niĩ gũkora ngũrĩte. So now, he nyĩmbo twainaga ũguo na gatarama. Ahũrwo akĩmera nĩ njokagia ngatho. Andũ arĩa athingu na oreri. Ndaina nyĩmbo icio ndacigĩra rĩ, na ha ũhoro wa muoyo ciothe cia kĩroho rĩ, Ngai agĩcitĩrĩria maguta ikĩendeka tondũ ndacirehire na mũhũrĩre wa ngita ĩyothe, ciothe ngita ciothe ithatũ na drums ciothe ĩ full band ĩyothe. Ndahũra kĩgoco kĩu gĩkĩendwo. Oho nĩ niĩ ndambĩrĩria kĩgoco thĩinĩ wa media. Ndainaga gwa coro ũtukũ thaa kenda na ndarama. Wanyita? Rĩu andũ mokagĩra nĩgetha ũgĩthamba rĩ ũgathikĩrĩria. Ngĩũka tũkĩaria na mũthuri ti Gatonya wa Mbũgua na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kamures tũkĩambia kĩgoco Kameme. Nĩwanyita? Hau nĩho ndagĩra nyĩmbo ingĩ ciainĩtwo nĩ andũ metagwo mũndũ ũgwĩtwo Job, Apostle Job. Ainĩte rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, ngĩrũhũra kũu rũgĩũkĩra. Kwĩ mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Sarah Kĩmunyi. Sarah ngĩũka na nyĩmbo ciake we mwene ainĩte, ngĩruoya iratathi ngathoma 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 ngarũthoma ngarũina Kameme. Ĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, ngĩtũma rwĩmbo rũmenyekane all over. Wangũnjiri agĩthaka rwĩmbo rwa mũtumia wĩ America, ĩ wĩtagwo Naomi Karanja. Ĩ ngĩrua rwĩtagwo ũnjohaga mũtũrũ wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo. Rwĩmbo rũu naruo rĩ rũkĩ pick. Nĩwanyita? Ngĩiga nyĩmbo ici ci ngoro-inĩ yakwa. Mũndũ ũgwĩtwo Mbeũ ya Ngai rĩ, ĩ araina rwĩmbo, ararũthaka ararũthaka. Ndĩrarũnyita o ndĩ kũu, ndauma kũu ngĩthiĩ Inooro. Ndĩ Inooro ngĩambia rwĩmbo rwa Mbeũ ya Ngai. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Need favor yakwa niĩ mwene Ngai anjitĩrĩirie niĩ kĩũmbe atĩ ingĩnyita rwĩmbo rũu. Nĩwanyita? Niĩ ndĩrũine tu nĩ rũthiaga. Na aini makĩambĩrĩria kũndehera nyĩmbo ciao itekũgweta marĩtwa mao. Ndĩ kũu Kameme-inĩ rĩ, ndĩ kũu Inooro makĩambia kũrehe nyĩmbo ciao. Ingĩ ciacio ngĩina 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 nginya ikĩmenyekana. Wanyita? So nĩ favor ya Ngai ĩkorwo thĩinĩ wakwa. Kĩrĩa niĩ njĩkaga, niĩ ona mũngĩtinda mũkĩaria, ona mũngĩtinda mũkĩhũra, angĩkorwo favor ya Ngai ĩrĩ igũrũ rĩakwa, niĩ ndikoragwo na thĩna. Ngwĩre kĩngĩ, maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie, kĩrĩa niĩ njũĩ, maguta nĩ metetagĩra, maguta nĩ merũagĩrĩra. Ĩ? Nĩwanyita point ĩno? Maguta nĩ metetagĩra, Maguta nĩ merũagĩra. na maguta nĩ merũagĩrĩra, na maguta nĩ meyaragĩrĩria. Marĩ o thĩna. Nĩwanyita? Na maguta macio me thĩna rĩ, ĩ? Maguta macio me thĩna rĩ, mahũragwo rĩrĩa mahũragwo, marĩkia kũhũrwo, mo mene magetetera. Na makerũĩrĩra. Yes, na tũgũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie rĩu tũrĩkĩta. Ona reke tũingĩre rĩrĩ. Reke tũtarĩrie rĩu ũhoro wĩgiĩ igongona rĩa Sunday. Sunday twĩ gũkũ Kĩmorori Stadium, gũkũ nĩkuo tũrĩ, nĩkuo tũkahũra rwĩmbo tu aini nyingĩ, tondũ ithuĩ aini nĩ tũnyitanagĩrĩra. Sunday gũkũ rwĩmbo rũgakorwo rũhana ndiũĩ nĩ takĩ. Ĩĩ. Aini nĩ aingĩ mahutie nĩ nĩ tarĩ. Kwĩna Samido, kwĩna mũndũ wĩtagwo Ithaka wa Jane, kwĩna Ben Githae, kwĩna Royce Kim, kwĩna mũndũ ũgwĩtwo ngari ĩno ya gũkĩhamba nĩgetha ĩgĩcoke ĩgĩikũrũke. Ĩĩ, nĩ wanyita, ithuothe me gũkũ, mũndũ ũgwĩtwo Joyce wa mama, mũini wothe wendete wa gwitũ gĩkũyũ-inĩ, ithuĩ tũkorwo na ũrũmwe, na still ndio mũtongoria wao handũ twakorwo na, sorry, twakorwo na gũkũ. Ateti. Ateti onao mekuo, ndigũkwĩra matĩkuo. Tũhutĩrie nũ nao. Ateti mekuo, mũteti ũrĩa we wendete rĩ, to me, niĩ ndĩ mũrata wa andũ othe. Na reke ngwĩra, nĩ njugaga kaingĩ, insurance ĩrĩa njega, tiga insurance ici tũgataga cia ngari na cia mĩrimũ, insurance ĩrĩa njega nĩ andũ. Nĩ wanyita? Niĩ ateti acio nĩ arata akwa. Acio mũganga nĩ a Azimio, nĩ arata akwa. Aya me thirikari-inĩ, nĩ arata akwa. Arĩa marĩ kuo, nĩ arata akwa. Nĩ wanyita? So honge ciothe cia atongoria. Nĩ wanyita? Honge ciothe cia atongoria igakorwo gũkũ, tondũ nĩ kũrĩ mũteti na nĩ kũrĩ mũtongoria. Rĩu arĩa magoka rĩ, nĩ atongoria. Waru ĩno agakorwo kuo? Waru ĩno nĩwe ũgakorwo agĩbanga, nĩwe ũgakorwo agĩbanga igongona. Na mũirĩtu ũyũ reke ngwĩre nĩ mũndũ wa bata mũno. Mwanaga wa hamwe. Mũirĩtu ũyũ arĩa maragia ũhoro wake na arĩa mahũraga kĩheo gĩkĩ, rĩu nĩ haroka maguta me thĩna. Wanyita? Mũndũ ena maguta ma ũbangi wa magongona na ndũĩ kũrĩa Ngai arakarutire. Nĩ karakũrora na maitho mangĩ hau ĩ. Nĩwanyita? Ndiũĩ kũrĩa Ngai arakarutire, arakarehe. Na reke ngwĩre, ndũkanaiyũhe kũhũra kĩheo. Tũkũtũkũ ici cina mũndũ ũgwĩtwo Waru ĩno. Ngwete ũguo na ũnjĩtĩkĩrie Waru ĩno. Tũkũtũkũ ici cina mũndũ ũgwĩtwo Waru ĩno. Ndũnanuma. Na nyongerere, ũngĩũria Ben Githae, tũkũtũkũ ici cina Waru ĩno, nĩcio ndarĩ nacio rĩrĩa ndokire Nairobi-inĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo andũ othe makĩhũra. Na ũrie Joel Mũcembe. Andũ othe makĩhũra, makĩhũra nĩ tũkũtũkũ ici. Na ndathiĩ gakĩrwo Ngai nĩ goka kanũgũ. Goka ngaruia nĩ gagĩũka. No mũtumia wĩtagwo Anastasia Karanja. Na nĩ ndĩrenda tũrũgame, nĩ ngũmũtũma actually. Nĩ ndĩrenda tũrũgame na mwana wa Anastasia. That is true. Ĩĩ, nĩ ndĩrenda tũrũgame na mwana ũcio. Atigirwo nĩ nyina ge kanini, na rĩu nĩ mũnene mũno mũno. Yes. Etagwo Shakaina. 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 Na nĩ nduĩte itua rĩa kũrũgama na mwana ũcio mũno mũno mũno. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Anastasia Karanja, thĩinĩ wa tũkũtũkũ icio ndarĩ nacio, agĩcienda. Nĩkĩo Andũ othe tũhananagia maguta. Of course. Tondũ Anastasia Karanja nĩ menta, niĩ, niĩ nĩwe wanimentire ũhoro wĩgiĩ kũina, na nĩ ndutaga story yake mũno. Ona ng'ano iria ciothe Mwarĩ nake njĩkĩte, kũ? Ndimũĩ, ona ndirĩ ndamwona, but alini inspire song yake. Nĩ wanyita? Rĩu niĩ nĩ tondũ wa kũini inspire Aya kũu rĩ. mahana. Rũrũ rwa thutha niĩ ona icio ingĩ ona ndiaciũĩ. Kĩmuonei. Kĩmuonei. Icio ciothe, rĩu kwanja ũra dance ũguo. Niĩ ndaiguire rwĩmbo rũu, Mũrang'a. Ndĩ wĩra wa nyũmba ngiuga no nyende kũina. Na rĩrĩa ndaiguire no nyende kũina, ngĩta kairĩtu kau rĩu ũraiga. Getagwo Shakaina. Shakaina. Ngĩkera nĩ ngũgũga support. Na rĩu ngĩcoka ngĩigua ũhoro waku na mwĩna Ben Githae. Na mũthenya wa ira he handũ ndĩramũ appreciate-ire. Nĩ tondũ wa mwana ũcio. Rĩu mwana ũcio nĩ tũkũrũgama nake, ndĩna bata nake. Mũndũ ũgwĩtwo Anastasia ona kĩheo gĩakwa. Ũngĩ thĩinĩ wa video ya Kĩmuonei. Ĩ hau. Kĩmuonei nĩ ũkũngora hau. Thĩinĩ wa backup ya rwĩmbo rũu no ũkũngora kũu. Wanyita? Tondũ Anastasia Karanja onire tũkũtũkũ. Hũthĩre kiugo kĩu. Onire bagabaga. Na hĩndĩ ĩyo na tũtia ndiagĩthomete. Koguo ndarĩ na ũgĩcagi mũingĩ mũno tondũ ndakoretwo ndauma gĩcagi. No mũtumia ũcio akĩnyita. Kwanja agĩcoka agĩũka o ũguo ũrona Waru ĩno akĩndua manager wake. Twĩ hamwe? Akĩndua manager wake. So to me Waru ĩno witũ kinyĩra hau, me I will support you, nĩ ngũrũgama nawe, no mũthenya wa mĩthenya nĩ ũgakora Waru ĩno is the best. Kore, So na nĩkĩo niĩ ndĩraugire igongona rĩrĩ rĩakwa, igongona rĩrĩ rĩakwa, wacha Waru ĩno akuja hapa, Waru ĩno mũthenya ũmwe tu rĩrĩa agakorwo harĩa igũrũ na niĩ ndihũraga kĩheo. Nyitĩrĩria andũ angĩ metagwo Mwangi wa keyboard, angĩ metagwo Karanja wa Ng'endo. Na ũmũthĩ andũ acio Karanja wa Ng'endo arerũgamia ika. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa keyboard arerũgamia ika. Kamau Karia kainaga kararũgamia keika. Julius arerũgamia ika. Wanyita ona ũyũ mũthenya ũmwe agakorwo e ika ena ma event arũgamĩte waru ĩno. Na reke ngwĩre hĩndĩ ĩyo tũgakorwo na inyuĩ America ngĩina. Nĩ mũkona waru ĩno agĩbanga igongona rĩa gĩthirikari. America. Ĩ America. Yes, Chuma Moto ndenda waru ĩno rĩu ũhe andũ direction na ũkĩmere mũthenya ũcio what to expect, what new do you have for them? Will you fall? Yes. I would fall because even when I fall, I don't plan. It's not even plan. It's something come on the way. Ha, batiĩ gũthiĩ CNN. Nĩ ũndũ ũkagĩra njĩra-inĩ, but what I promise, mũthenya wa Sunday ngakorwo ndĩ best na no ngaruta wĩra tondũ ngarũiya ona kũhana oro ũguo ona ni trendete ũguo ngarũiya nĩ anjĩtĩte ndangĩthikĩrĩria andũ tondũ ona okorwo kwĩna andũ mamwĩrĩte atĩrĩrĩ akorwo waro ĩno ekuo ndigoka but ngarũiya aingĩte matũ nĩ kũmenya kĩheo kĩrĩa ndĩ nakĩo na niĩ ngakorwo ndĩ floor manager na ngarũiya tondũ wa gĩtĩo kĩu na kũhe wĩra kaitũ kũrathime mũno. Amen. Na mũthenya wa Sunday ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ nĩ tũgoka umĩte na Nairobi haha Keno njĩra ya gũka na Murang'a ndũkanacoke na Murang'a ũhane ta ũranyita njĩra ya Sagana o hau ũguo rĩrĩ wanyita njĩra ya Sagana on your right umanĩte na Nairobi Kĩmorori ĩ hau ũgoka ona no ũhũrĩre thimũ ngũhe direction ũyũ ũtakamenya ona no ũrĩrĩria Charity wa Rwĩnwe kũ mũthenya Namba wa nĩ Sunday. 07? Namba yakwa nĩ 0723 108 982. Tacokera rĩngĩ. 0723 108 982. Ũrĩrĩria Charity wa Rwĩnwe celeb Kĩmorori ngakorwo haha kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Thank you very much. Yes. Igongona rĩkambia thaa cigana? Igongona rĩkanjia kuma thaa 7 gũthiĩ ũguo. Koguo kuma thaa 7 nĩ gũchachica gũchachica gũchachica. Gũchachica gũchachica. Na gũkũ ndũgatunywo microphone. MC no. MC no. Nĩ ũrĩa ũmũtunyaga. Magakorwo hamwe. Ũndũ wa Ngai. Wĩ sawa. Wĩ sawa, wĩ sawa, wĩ sawa. Nĩ mũgitĩre, nĩ Peter wa Gatanga. Nĩ mũgitĩre na karwĩmbo mũkũrinũ. Yes. Na karango witũ takĩrĩ o hau. Tũgagĩetera tũkĩone ũrĩa maũndũ magakĩhana. No nginya gĩkeiga. So ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũthenya wa Sunday mũke gũkũ tũgoce aikari othe a Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie Murang'a. No nawe kwanyu aikari a Kĩrĩnyaga na aikari a kũndũ gwitũ Mombatha ona inyuĩ kwanyu no tũgũbanga ũndũ na no tũgũka. Na andũ a Kĩrĩnyaga nĩnjũĩ haha nĩ makambata handũ-inĩ ha Kikuyu Online Media niĩ ngũkũ wish all the best na ngĩkwĩra nĩnjũĩ igongona rĩu rĩgatũkorwo rĩgakorwo rĩ successful mũno. Nĩ mwakĩigua nĩ gũgakorwo na ateti, nĩ gũgakorwo na aini, nĩ mũgoka mũrĩe rwĩmbo na ngũhũpu rwĩmbo tũtigathimĩrwo. Yes. Ndũgatũhoreria rwĩmbo wa rwĩnũ Tareke ngwĩre ona hĩndĩ ĩyo ti kũhoria ndahoretie. Ndarĩ hakuhĩ gũkũhũra Atĩrĩrĩ ũrĩa na ũrathiĩ. ningĩ rĩ kũngĩkorwo niĩ no niĩ ndakĩtie rwĩmbo rũu rĩ thĩna wakwa wa kũhoria wĩha. Gwakia no wakie no ndũrĩ na haki ya kũhoria. Reason ya kũhoria rwĩmbo yarĩ ĩrĩkũ? Reason yakwa ya kũhoria rwĩmbo nĩ gwĩtia mbia. Irĩkũ? Na nĩcio mũndũ ũgwĩtwo Royce Mwangi aexpect o ũrĩa ngarũiya nake Etagia mũthenya mbeca. ũcio atĩrĩ harĩ na ageni marĩ ho aya erĩ Karango na mũndũ ũgwĩtwo mũtumia ũcio mainĩte na Miriam wa Mũthũngũ. No Nĩ ũcio ndĩracokera ngauga ndarutĩte Yarutĩte. ndarutĩte We shall revisit. revisit revisit. Ngwĩre warĩ na bahati gũtiarĩ kũndũ ta gũkũ kĩharo. Korwo nĩ gũkũ kĩharo ũrũgamie rwĩmbo ũguo ũrathiĩ kũigua mahiga. Kana nĩ kĩrabu. Kana kĩrabu gĩathiĩ kũrũgamia rwĩmbo atĩ atĩ wambe wĩtie mbeca. Andũ matiũĩ kana nĩ wetia mbeca. na cuba. Na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũkuga no gũkĩmũnyita ũgeni nĩ Sunday haha Keno Kĩmorori Grounds. Ĩno nĩ wao nĩ ũgĩthiĩ na Makũyũ ti ũndũ kũingĩra na ũrata wathiĩ na Murang'a. No ũgĩthiĩ na Makũyũ haha ũguo haha hena andũ mũngĩmerĩra na kĩ. O haha Keno. O haha Keno. O haha Keno Keno town. State. Ona Borithi waumĩra- ĩno borithi. Opposite theme park. Opposite theme park kana Summit ho Summit. Ona kana Summit. borithi nĩyo Borithi, main. o haha borithi. Kana Igoti. borithi. Ĩĩ nĩ igoti. Kana igoti-inĩ rĩa Keno ciriganĩtie hau. Na Igoti ningĩ rĩa nĩ Keno. ũkaigua Warũinũ akĩaria. Ĩni. Koguo ndũkarigwo nĩ kũ. Reke tũrĩkĩrie hau. Nawe mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ gũkũ ũronera video ĩno angĩkorwo ndũgakĩhota gũkinya gũkũ no kuo ũkona igongona rĩa ũrĩa rĩkahana. Rĩgakorwo rĩ live. Yes, rĩgakorwo rĩ live nginya kwa Ngaruiya Junior na kũu guothe. Nginya kahinda kangĩ niĩ ngetwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV. Yes, na nĩgetwo Karanja wa Gatua kuma gwa Chuma Moto TV na ngeithie andũ arĩa othe tuma nao, tuma na mũndũ kĩũkaine ta Parkson TV, tuma na Njane TV, tuma na Kũrũria, tuma na Mombis TV, tuma na Nyarari ya Murang'a, tuma na Wandua wa Mwangi, tuma na Bamase Show, tuma na Kikuyu Pop Media, tuma na Chemi Media na ũngĩ Kũrũria nĩ tũmũgwetire. Kuma na Gĩkũyũ Flavour. Mombis nĩ tũmũgwetire. Gĩkũyũ Flavour, Nyarari ya Murang'a. Nĩ thengiũ twaranai mũthenya ũcio ũngĩ.